Abora Ibrahim Akero. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nindakunyita ugeni o ringi thini wa tabarira yaku wendete muno ya mumbire wa mwanya na ni wega ni ukore hamwe na ithwe ni thengio ni gutwirorera na ni thengio hari we ura like uga share na uga comment na ni tuonaga message cianyu no muthi ni nguthoma message cianyu tugithia na mbere na ni nguthoma aria fans tondu aingi ni mara complain tutugeithagia ti kumugeithia no ni kumuthoma na Ngai ni kumurathima hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na ngakena muno ni ndu wa Ngai gutukinyithia muthenya ungi na nigetha tuke tukuhe mwihoko na nigetha tuke tukwaririe na nigetha tuke tuheane rugano kana tuheane uhoro kiugo kiega kia Ngai na kiugo gya gwikira mwihoko we kuhitukira rugano rwa mugeni witu ndina mugeni wa bata muno muthenya wa umuthi na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wake na hena namba cirathie hau thi on your screen no utwandikire na ad online YouTube Bishop John Githire mu like mu share na mu comment YouTube adwa Facebook Theophilus Church, Theophilus TV / Church. Adwa Facebook, TikTok, Bishop John Githire. Na ona we orenda kufuata nie personally Facebook. Najita Councillor Jane Chege. That is my Facebook account. Councillor Jane Chege. Tugithia na mbere ni ngukwira uria unginyona kana kuria ngoragwo. No tha ici ndirenda tuingire direct hari mugeni witu nigetha atugeithie na atuhe rugano rwake. Karibuni sana na Ngai amurathime. Mugeni wakwa uhoro waku ni kwega muno. Karibu sana. Asante. Guko gwa Theophilus family. Ingia mwiroreri ha maritwa njitagwo Mary wa Ngari wa Gitiha gwitu ni githunguri kiria gitagwo kia Wairera kiria kiumaga iria ringi nikuo nyumire kiroko na ningenete ni guka guku Theophilus TV na ngeithio na eroreri a Murata wa Ngai TV na ndimere ni mekaga wega muno ni gutwirorera nigetha tutwarane thabari ino mamenye mumbire witu wa mwanya ni kuga atia na marikire nigetha mahote tutwarane thabari ino tondu ona kuma kiambiriria Biblia-ini ni kwari andu mombitwo mena mawathe na riria Jesu oririo horo ucio augire ti andu au mahititie ti muciari onake ndahititie niguo. Wow, asante sana, that is powerful. Okay, no atwira maritwa maku na kuria umite ndirenda tucokie hau thutha kabisa waciarirwo ku na aciari aku tuke turehanite ikinya gwa ikinya. Andu aitura ria hamukua itura ritagwo Thuthuriki hakuhi na cukuru ya Githunguri Primary School hau niho ndaciarirwo miaka mingi na hau gathutha na ndaciaritwo itari na wathe Councillor Jane. Okay. Ni ndaciaritwo ndina wathe. Okay. Na nie ndaciarirwo gatagati ga ciana 8 ni wa gatano gwitu muiretu wa keri koguo ndwitwo mwena wa mami ndi muthoni wa family ya bari ya Nyori na ndaciarwo ni kwaigirwo ngemi 4 cia kairitu na ngicoka ngikurota ciana iria ingi na thutha wa miaka 3 ni ndarugamite na ngetwara na ni ndathia na hau roi ngataha mai na kaboyu ngambatia hindi yo tugutiari miberethi gutiari mai maya mokite maingi mai magiragwo rui na nie njiragwo ni ndatahite mai na ngambatia na ngaitagirira handu
na muthenya ũmwe wa mĩthenya mami nĩ athire kĩbarũa kũrĩa athiaga nake baba arĩ Nairobi na athia agĩtũtiga ciana mũciĩ nĩ kwahingĩtwo cukuru agĩcoka gũka akorire mwana ũrĩa atigire ndaretwara mwana ũhorerete mwana arona tarĩ kũrwara ndaraerewa nĩ ndwari ĩrĩkũ no ri ciana o ũrĩa kawaida ya ciana maugire nĩ brother ũmwe wakwa ũhũrire na akĩũria Kamau nĩkĩ gĩgũtũma ũhũre Mary no ciana ingĩ ikaiga ihinda nahũrwo na akĩgĩthambia akĩgĩtwara thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nĩ Gĩthũngũri Health Center na rĩrĩa ndathire ngĩcekwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa twakorire kwarĩ mathaa ma hwainĩ ndio gũtigarĩ ithimi ta ici ikuo ithimi iria ikuo rĩu thaa ici nĩ advance koguo mathima ndagĩtarĩ ũrĩa ahiũkĩire cindano mami aiga ndoĩ nĩkĩ ndathondeka no cindano yahuririo ndamenya nĩ polio polio nĩ ngũthire na polio ndĩrĩ ndawa twambe tũiguithanio nguo koguo yoire cindano na ngĩthecwo mwena ũyũ wa na thutha mwena wa left kũgũrũ gwakua kũgũrũ kwa heha ndainũka hutia kũgũrũ akaigua gũkũ gũtirĩ ho kwagucia mũru nawe gũkũ kũngĩ kangũthi rĩngĩ rĩu nĩ thabarĩ yambĩrĩria nĩ niĩ ũcio Kĩambu thibitarĩ tũkiuma Kĩambu nĩ tũtũmirwo Kenyatta tũkiuma Kenyatta twĩna kũ na finally ndarigĩrĩire Mata Hospital ĩrĩa yarehirwo nĩ thirikari ya Norway hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ungumania ũkĩte thutha ũyũ tondũ thirikari ya Norway nĩyo yathondekire aciari akwa matingĩahotire kũrĩha Mata Hospital na ona nginya mbeca cia gũka kũndora o mũthenya thibitarĩ nĩ ciagaga rĩu koguo magĩũka ngĩthondekwo ngĩrũngwo magũrũ rĩrĩa wagĩa polio magũrũ mekũnjaga makagĩa stiffness kĩho atĩ ndũngĩkũnjũra kũgũrũ kũu mũkiho ũyũ wĩna haha thutha ũkaigua tarĩ kĩndũ kĩũmũ kĩ hau koguo na hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ ndĩrathi kũrũngwo ndathiaga ngatwarwo thieta nĩgetha ndikaigue ruo ngamba ngahana ta ndamba kweherio thĩno nĩgetha ngĩkĩrwo rũraci na ngĩtindĩkwo magũrũ mahũthe gũkũ ndigakorwo ngĩ experience ruo koguo nĩ gathabarĩ kanene aciari acio marutire nĩgetha nũngwo magũrũ mau ndaru makĩregera makĩrelax ndagĩtarĩ akiuga wake nĩ warĩkĩra hau rĩu koguo rĩrĩa ndekĩragwo plaster ĩno ĩkiuma ndĩna ĩngĩ nĩgetha magũrũ mambe maikare magathĩtwo to marekererio magacokana makahiana ta makũnjana makanyitana makoma mũno kwĩgatha kwĩhona ndũngĩhota gũkũnjũra na hĩndĩ ĩyo nĩ mahehu nĩ matirĩ na hinya rĩu koguo nĩ macoeci mĩaka mĩingĩ ngĩkoma thibitarĩ ihinda rĩarĩ rĩnene mũno rĩu Mata Hospital hĩndĩ ĩyo na mĩaka igana reke njuge ndanyitirwo nĩ polio ndĩ wa mĩaka 5 na rĩu kuma hau mĩaka 5 rĩ ona ndaima thibitarĩ hĩndĩ ndaimire thibitarĩ ndokire ndorete cukuru no ndiagĩcereirwo tondũ ndaingĩranĩire na arĩa angĩ ndĩ wa mĩaka 7 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mahutagia matũguo ũgathiĩ cukuru hĩndĩ ĩyo ũkerwo nĩ waigana we wa gũthiĩ thukuru nĩ mĩaka nĩ wona nĩ mĩaka ĩrĩkũ rĩu we nĩ wahutirie matũ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere gũthiĩ kwandĩka marĩtwa no rĩu mũnyaka ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ Mata Hospital nĩ twarutagwo gũthoma na karamu na karatathi koguo niĩ ona ndoka rĩrĩa nderirwo kwandĩka rĩtwa rĩaku ĩmwe nginya 10 ndiũĩ nĩ ndũ ingĩ twakĩgerio nacio no niĩ ndekĩrĩirwo 300 out of 300 ndarĩ mũgĩ mũno ona ndeke ngwĩre Councillor Jane na nĩ ngwĩra aciari arĩa mena ciana ina wathe nĩ tũkoragwo na kĩheo kĩngĩ kĩa mwanya niĩ okorwo rĩngĩ nĩ we nĩ twathiĩ PE nĩ ndathũra lesson mũno ya PE tondũ mũgũthi mũndige hau njikare ngaitaga mata nĩ mũrathaka na ndĩrenda gũthaka no ndingĩhota no twaingĩra kĩrathi na nĩ ũkũmenya ndũnjũĩ niĩ marks ciothe ndagũthaa ciothe subject cinya ndagĩa 400 out of 400 no cio nĩguo mũtũrĩre wakwa kuma standard 1 nginya standard 8 kũhĩtũka na ngĩhĩtũka na ngĩthi Mary Hill High School National School koguo ndĩwona ti gũcarĩrio nĩ ndecaririe koguo nani ndamenyaga we thiĩ harĩa ũtuĩke mwega na PE thiĩ harĩa ũtuĩke mwega na mathako no nani twaingĩra kĩrathi nĩ niĩ na kũu no kĩheo kuma kwĩ Ngai nĩ twatumaga home science ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ĩyo na niĩ nĩ ndatumagĩra ihe iria cia twathoma nacio o matiũĩ gũtuma na mĩkuha kana embroidery nani nĩ ndameraga indo cia art and craft thondekerai nani twaingĩra nĩ kĩrathi ndoya mĩkuha ũguo no mũthĩ na crochet ngũgũtumĩra kĩndũ wonderful koguo ndĩ kĩheo kĩngĩ kĩa mwanya gĩa gũtuma wĩra wa moko nĩ ndutaga mwega mũno wow that's very nice na nĩ twakena nĩ kũigua ũguo tũcoke harĩa thutha hanini nĩgetha tũke tũrehanĩte kahora kahora watwĩra nĩ wathiĩ Mata Hospital nĩ waikara ihinda inene thibitarĩ ndingĩririkana tondũ ũnyinyi wakwa wothe ndwarĩte ndĩ wa mĩaka 5 rĩ
nĩ ũgũkĩona ngĩcoka mĩaka ĩrĩ mĩega ndarĩ thibitarĩ. Okay, tuiga. Koguo rĩrĩa ndarutwo kĩ plaster gĩkĩ plaster kĩmwe nĩ kĩarĩ very irritating ona ndiendaga gũkĩririkana tondũ he kĩngĩ ndohagĩrwo haha njohero rĩu nona nĩ plaster ti kĩndũ kĩreyuna rĩu no ngomire itha na nda tondũ ona gĩekĩragwo kĩrũbaũ haha gatagatĩ no ngomire na nda kana ngomio na ngara na nĩ ndarĩraga mũno tondũ magũrũ mau nĩ maigwo ũtukũ na mũthenya. Na ti plaster ati ukuruta rucio ati nä kĩndũ ta cuma ici nĩ ndutaga ngĩkoma na ici nĩ ndutaga ndenda ona tarũ ingĩenda gũciruta ngũciga harĩa na relax no kĩ plaster gĩkĩ nĩ ũrona kĩ plaster o iria tuohagwo mũndũ aunĩka rĩu ndĩnayo ũtukũ na mũthenya na rĩngĩ nderwo njikare nayo mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Kugo maica macio nĩ makũrita maica mau marĩ maritũ mũno na ngamathũra ona nĩ ndathũire thibitarĩ na ndathũire mũndũ wĩna kabuti tondũ ndonaga kabuti ngonaga kĩhinyĩrĩria ndonaga kabuti gekĩrwo ũguo ngona rĩu nĩ ndahinyĩrĩrĩka rĩu no ngũhinyĩrĩrio. Na hĩndĩ ĩno maraiga magwĩkĩre rĩ marĩ na wekĩragwo nĩgetha walk kana wekagĩrwo nĩ ũguo waiga horo wa stretch magũrũ rĩu magũrũ maya nĩ na idea atĩ nĩ walk rĩngĩ. Okay, rĩu magũrũ makwa nĩ maugĩte polio rĩ stage ĩrĩa ikinyĩte kwaca kũgũrũ kwa ũmotho rĩ gũtingĩcoka. Gũtirĩ na hinya rĩu kĩrĩa ndĩrekwo nĩ ngucio mĩkiha ĩno nĩgetha gũtige gwĩkũnja na thutha tondũ ingĩarekereirio magũrũ maya rĩu maikara mekũnjĩte na momagarĩire gũkũ rĩu ũrĩa ndekĩragwo nĩgetha kũregere nona kwaregera rĩ rĩu gũcoke gwĩkĩrwo cuma. Mũthũngũ nĩ mũthũngũ acio ti ndagĩtarĩ a Kenya maimaga Norway magoka magagĩtwĩkĩra cuma ici na rĩrĩa rĩu makinyire handũ matua rĩu gũtingĩcokana rĩngĩ na nĩma gũtiacokanire rĩngĩ rĩu ngĩgĩkĩrwo tũratũ twari hĩndĩ ĩyo ngĩgĩkĩrwo tũcuma twa hĩndĩ ĩyo na ngĩanjikwo na tũcuma ici ngĩthiaga nacio cia hĩndĩ ĩyo ndĩkana kaigana ũũ nĩ ndĩ tũbica tũu nyũmba nĩ ndĩtuonaga handũ albamu-inĩ kairĩtu kanini gekĩrĩte tũratũ namba 5 ya kana na nĩ tũratũ tũkĩngenagia tondũ rĩrĩ rĩu nĩ ndahotire ĩtagwo rehabilitation na gĩthũngũ rĩu nĩ ngĩhota ngaigua ndirakuruma thĩ ndirĩ wheelchair igũrũ na ndagĩtarĩ nĩ aregaga kaiga ndũgagĩthiĩ na wheelchair thiĩ na mĩcuma nĩona kwĩ hĩndĩ ndathiaga mũno rĩrĩa ndĩrarĩ mĩaka ĩngĩ guoko gũkũ gwakwa kũrarĩ na muscles nene gwĩcia mũthuri tondũ wa tici ũrĩa ndĩrathi nĩ ũrathiĩ niĩ kwĩ hĩndĩ guoko gũkũ kũraiganaga ũguo gĩcoka kĩraiganaga ũguo no rĩu no ndĩragĩkũra muscles nĩ irathiaga. Rĩu nĩ wathiĩ primary nĩ wahĩtũka mũno ona wĩga Kigali nĩ wagĩaga ciothe na wathire private school kana wathire school ya andũ mena wathe kana wathire normal school no twĩre kũrĩa wathomagĩra. Rĩrĩa ndathomire ndarĩkia class 8 kũrĩa Gĩthũngũri primary school tũgwĩtaga kwa mũkuo ũmũthĩ ndetirwo Mary Hill High School na aciari akwa magĩtana kamũcemanio makiuga Joy Town nĩ kwaga twagĩte mendete mũno thomere Joy Town no mũtumia ũngĩ na ndikũmũgweta rĩtwa no nĩ wa itũra ritũ arĩ ndagurĩti kona na arutaga wĩra kũu na hĩndĩ ĩyo baba nĩ agĩkoretwo arakara mũno na akauga mũtumia ũcio na nĩ wa mbarĩ ciao nĩ amũhĩtĩria mũno tondũ nĩ atwagĩra kamwanya akoria mũtumia ũyũ na nĩ wa tata no atwagĩre kamwanya kũu mĩrĩ wakwa thĩnĩkagia kĩambata irĩma ciakwa mũkua agĩikũrũkaga kwĩ mbura kwĩ riũa no mũthĩ ũyũ nĩ nyonaga nĩ andeithirie tondũ ndambatire tũgĩthoma na andũ tawe Jane na tũgĩthoma na mũndũ ta ũrĩa ũngĩ kwoguo niĩ kuma hĩndĩ ĩyo guoya wa andũ ũgĩthira niĩ ndĩyonaga Jane ona ndirikanaga nĩ ndĩ mĩcuma tarĩu tũngĩrwo tũthiĩ harĩa twagĩte acido nĩguo nguona nĩ ndagĩa gacirũ no hĩndĩ ĩno ĩngĩ maũndũ maya mangĩ tondũ nĩ ndĩkagĩra rĩ niĩ ndirikanaga nĩ ndĩ mĩcuma ndirikanaga different tondũ ona nyũmba ta ĩno twerana tũthambie guoya mobu ũrĩa ngũika nĩ ngwĩbacĩrĩra ndigatindirũke twerana tũruge ngũruga ũrĩa ũrugaga twerana tũhũre nguo no ngũhũra na ciakwa ithere na nyandĩke koguo rĩu rĩ nĩyo nĩyo ĩtagwo rehabilitation ĩrĩa ndekirwo na ĩkĩndeithia mũno koguo we mũciari wĩ mũciĩ nĩ ngũkwerekera maita maingĩ wĩna mwana wĩna wathe rehabilitation werwo mũtware therapy werwo mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo gũikara akĩhũraga nguo kana agĩthambagia ikombe kana kũruga rekeke ũguo ndagĩtarĩ arauga tondũ nĩ hakinyĩte handũ baba nake nĩ angĩanyonjiri makĩria augĩte ndakanangore mũgũnda baba na ti na ũru nĩ kũnyenda akauga ndakanangore riko na ti na ũru nĩ kũnyenda no niĩ rĩrĩa macomoka ũguo ndoragi marĩthiĩ rĩ ũmũthĩ ũyũ Jane ona mĩtu 5 ya cabaci nĩ ngũkũrugĩra kwĩna ageni niĩ ona nditinda ngĩta mũndũ wa kũruga bora nĩ ngime mũtu wakwa na njĩkĩre njiko haha ngũkũrugĩra cabaci mĩtu 5 itekũbucia ihenya nĩ kĩheo twerana nĩ tũthambi nyũmba ngĩingĩra nyũmba yakwa nĩ theru na hĩndĩ itarĩ mũirĩtu wa wĩra no theru
koguo ndugokomeni ati gutikwe muiritu ka gutire ni ya cabaci reke nemu urigura mutu unjite turuge nawe riu cabaci umwe no ngerie no hai tano tano ni nguruga kwina ageni okay wow thank you na ni urangeni uria uratwerethera ukiaragiria aciari na eroreri tondu guo niguo tukaga nikio tukoragwo haha nigetha tuthie tukima erimishaga kumathomithia uria gwegũikara na ciana na ngakena muno ni undu wa uguo roka kamera to nginya ndinde ngiaria kuo mwiroreri wona muthite kwaria muno ri reke mugeni witu muthiarie tondu nima ena ciugo njega cia guku encourage ekiratu-ini kiu kiondu ucio we uragerera riu ri ni wa thie skuru secondary school wakora andu nyenda tuthika hora nigetha miroreri atufuate ni wakora andu mena andu riu normal people na we wathie na ni hitukaga muno wathie wina miti yaku before tukinya haha secondary school ri primary hindi no we discovery ni wari na challenge tabete sokeago kenjuga jeni ni undu wiruo ti kaundu kahuthu tondu ta primary school ira ndathomaga andu aria mari na wathe mari atare okay na nderagwo polio yatugutire turi ciana ithatu gicagi na polio ni njuru ni uragaga thengio gwi thirikari tondu riu mwana aciarwo tene ndoci yari nginya mieri 9 riu ni ndirona nginya tondu ona ndirio muciari turamahe nginya ona kona ni iracokerwo nginya mwana kinyi miaka 5 akorwa build immunity niguo na nguci ni mari araicire ona mwana kinyeti mieri 9 na ni anyuire ndawa niguo ukaga tari murimu wa kihuruto tondu ukaga na kiundu to uria ni ta kiundu giguka ni giaikara ningi gicoka gigecokera uria kihoma giukaga homa egoke wakona kimsimu kia homa ndo virus ino ri ya polio ri njigua gekuagwo na mai ndiuka ni uramenya uguo mai tatwira riu ungiranga ungithie nie thie kioro haha na nikio kuria gutari cioro wona kuria gutari cioro tana guku icioro na nakou mathias kioroja twana tunini tene ona ithu tugikura reke twarie ma ciana gutiari ngai kana gutiari nabi riu kuoguo kamwe amenyete guthi haria ari andu magithia makikire kagikiria guku nja riu nayo goka na kiratu ndukumenyete ni eguthite ona uko ni kieheririo waraka ugakua virus iriku riu no ngiamirutire Nairobi uthire kioro Nairobi woka nayo gicagi-ini warehera andu a gicagi tondu Nairobi nikio gicukiro kia andu othe reke itwarie ma nikio gicukiro nie nyumire icioro we waima Mombasa uri ungeima Meru riria woka we na nitwire na irato ithuothe no ni urangire giko kiria woka nani ndaranga na nani ndacoka ndakua giko kiu ndatwara gicagi na haria hothe ngerire nawe goka ukagera koguo we ukagaya nani ngagaya ngatwarira ucio ugatwarira mwana koguo ko kwina kiundu kiumirite kia murimu ucio nikio wigua murimu nonekera icioro ungi nonekera thika riu nukona andu ni manjia kwirwo rei ciana cianyu immunizwo na nikio koraga ni county different cithecagwo at different times okay na ningi iria ikuhiriiri Nairobi muno ni ukarora kungituika ni wonekana handu ari othe meha Nairobi ni maheanagwo ndawa niguo tondu Nairobi no twigikinya ithuothe kuu nima koguo virus ino ri yukaga na ni njuru mirimu ya virus ni twendihonagwo koguo riu ni hindira gwatwikire ni ndathondekwo kuguru guku gwituika riu ni gwakua biu ni gwakuite biu ati ona akuhutia uguo ni kuhehu wakuhutia uguo wakugucia uguo wakurekia uguo ni ta kindu gitari kuo no ni gwacokire gugikirio ka nerves umuthi ungihutia uguo ona nditoro ngienda njukire hutia kuguru kuo mothe yo ni thiri ndakwe wow thengiũ muno na nĩ thengiũ nĩ gũtwerimisha by the way ndeka research yo ya polio na nĩ ndaigua ona mwĩrori nĩ njũĩ nĩ waigua wathoma ũndũ kĩrĩa virus yo yũkaga atĩa hatujawahi jua niĩ hakwa personally ndirĩ ndamenya no nĩ ndakena nĩ kũmenya ũrĩa yũkaga utheru na nikio rindira kurari corona nĩ ndirakenagira andu makirwo mwithambe imoko tondu hau kabere no aigua riu ciana ringi nani ni ndoka ni we ni wakire virus ino ni wanengera irigu nona twana tungitunura na gikirigu guo kanyita uguo kana ni uheirwo mukimo kana ukirio heirwo waria riu ningi no acoki virus iria mwiri koguo no ko tutigutiritwo ni nguthi ngimitambatambagia no yumaga iyo yonekagira kioro-ini iyo ti mata kana kundu kungi o kioro-ini mwirori ni wathoma undu na ndathoma undu kuguo horo wa gwithamba moko hari ciana citu ona ithuĩ wenyewe twenderee gwithamba kwina corona kana gutari no tuthiete wega haya ni woka ni watwira
ngũkũrĩtie challenge nĩgetha tũkinye secondary school ri primary school challenge iria wonire we kũringana na wathomeire normal school ndĩro nja wathomeire school thomeire andũ nomo na wanjĩra twarĩ andũ atatũ na amwe marĩ akũrakũrũ kũngĩra koguo nĩ hakinyire mĩaka ona ndionire kũrĩkia kwao nĩ mandropire nĩ ũndũ wa itũmi mwanya rĩu niĩ ndang'ang'anire na ngĩgĩthoma ndĩrĩ o kairĩtu kanini na ngĩrĩkia class 8 ndĩ mũnini tondũ ndarĩ o mũngĩ mĩaka itũ andũ nĩ macokerithagio mũno waga gũkinyi marks nuthu ũgacokera koguo rĩu niĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha ndiacokerire ndathire thiĩte mĩaka 8 thiĩte hamwe ndetwo Mary Hill High School ningĩ twekorire tũrĩ erĩ niĩ na madam ũngĩ wĩtagwo Njeri wana gũkũ ũguo Gĩkũyũ twekorire ningĩ tũrĩ o erĩ tu na nĩ kaũndũ karitũ tondũ cukuru nĩ twakora cukuru ĩno ndĩrĩ na bafu special ndĩrĩ na kĩoro special irathi stairs nĩ waciona iria ciakagwo mũrima na no nginya wambate kuma kĩrathi nĩgetha tũthiĩ lab ici cia physics na chemistry na biology yarĩ karũgendo rĩmwe nĩ ya gũkiura niĩ nĩ ndekoraga andũ nĩ mathomire lesson nĩ mathiĩte ndagĩka cigana na mwarimũ ndekũnjokerera tondũ lesson ĩno rĩ thĩti ndagĩka 40 rĩu ingĩkaima kĩrathi harĩa nginya laboratory rĩ ngũkora rĩngĩ niĩ nĩ ndoya ndagĩka ciakwa ta 10 no mwarimũ once aingĩra rĩ athiaga mbere kĩrathi no Ngai to no anjĩkaga wega no ndagera catch up na ngathoma nĩ wahĩtũkire ndiahĩtũkire wega na gĩtũmi kĩmwe gĩa kũgiria hĩtũke wega ti arimũ matarĩega marĩega mũno iyo nĩ cukuru ya high mũno ĩkaga kĩũndũ kĩega challenge yaimire mũciari wakwa ũrĩa warĩ ha thukuru baba nĩ gwathia hĩndĩ agatingiara twaciarĩtwo twĩ ciana nyingĩ koguo nĩ twakoranĩire secondary school tũrĩ atatũ rĩmwe nĩ ndaingatwo thukuru tondũ cukuru nĩ ũkiuga balance nĩ nenehire mũno tũgĩrĩre tũbia rĩrĩa ndainũka ngaikara mũciĩ ona tamu ĩgathira koguo rĩu gũka catch up kwarĩ wĩra mũritũ mũno no ndagĩũkire handũ average ndiaimire ndĩ noti ndarĩ average na average ĩyo nĩ ndeithagia tondũ ndahotire kũmĩ build up ona university no thiĩte haya nĩ gũthiĩ university nĩ ngũcoka nĩ ũndũ warĩ ngoro yakwa nĩ ndendete gĩthomo mũno ona nĩguo njĩra ciana ciakwa niona ũmũthĩ ingĩgĩa kamweke niona gĩthomo ndĩmera gĩtirĩ kĩanogia ona kwĩ hĩndĩ ũngĩngora na nĩ ndĩmera gũtitukaga itoete karamu na karatathi ngandĩka ona tarĩu ndaima huko no ndĩrĩandĩka to mũthĩ ndĩrandĩka na ndĩkoraga njoire o karamu tu ngĩandĩka nĩ nyendete kwandĩka ũkwandĩka kĩ ũrĩa twatinda kana nĩ story kana nĩ ibuku ũrandĩka ũga continue kana nĩkĩ wandĩkaga ndiandĩkaga ibuku no ningĩ no ngwĩkora tarĩu ũguo ndĩna mwana tũgwĩka homework nake no na rĩngĩ ngĩmuonia mathabu no ndĩrĩkĩoya karamu tarĩu hena kawĩra ndĩrakwĩra karĩa karagiririe tuonane mũthenya ũrĩa twarĩkanĩire na no ndĩkĩoya karamu njĩke budget ya 1 2 3 kwĩ handũ kwĩrwo thiĩ ũndehere list ya andũ 10 no ũrĩoya karamu nĩkĩo ndauga gũtituka itoete karamu na nĩ nyendete gũthoma okay nĩ warĩkia haya at that age tucoke hau thutha at that age kwĩ andũ aingĩ mageragĩra kwĩmena kana ũgakora mũndũ ũyũ no ngoro ndaremena ũndũ ũcio ndũraimĩra rĩ ena marakara koguo nĩ ũkora angĩ nĩ mararũa angĩ nĩ mena self esteem yao nĩ yathiĩ thĩ kana ũgakora mũndũ ũcio nĩagerera challenges nyingĩ mũno kana angĩ ũgakora nĩ kwa kwĩtĩkĩra kana aciari matiragwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩyo wĩ secondary school kana between secondary school na primary school nĩguo ndĩrenda ũtwĩre nĩ warĩ na ũhoro wa kwĩmena kana kwaga kwĩtĩkĩra reke njuge tene itanamenya nĩ ndarĩ na gastigma karĩho na nginya kwĩmena onakuo no kwaingĩrĩte tondũ na rĩngũririkana ngĩra mami ngamwĩra mami rĩtwa rĩrĩ waheire nĩrĩo thĩna no niĩ ndiakĩmenyaga ndiarĩ mũgĩ ũguo na ndiendaga kũmena ndiendaga kuga nĩ kũrĩa nduĩtwo ndamwĩraga kaba niĩ ũngĩandutire rĩtwa rĩrĩ ũhete ũhe rĩa ũyũ wĩ thutha wakwa ona ndari aigua no kwĩkũiguĩra TV-inĩ ndaugaga my sister ĩ thutha wakwa rĩu ndaugaga atĩrĩ warĩgire gũtũcenjania rĩtwa rĩu ndona thĩna nĩ rĩtwa kuga ũkona wetwo rĩrĩ rĩngĩ ndũngĩagĩire thĩna ndingĩhana ũũ na ngacoka rĩu ndona rĩtwa nĩrĩo thĩna no rĩrĩa ndacokire ngĩmenya Ngai endaga ngorwo ũguo hana koguo thutha ũcio ndiatetiri Ngai rĩngĩ no hĩndĩ ĩyo ndariconaga ũguo tondũ ndarĩ o mwana mũnini ndĩ age ya primary nĩ ndona rĩtwa rĩrĩ korwo na nĩ ndanera mami ũguo na korwo muoyo no auge ũguo ndamwĩra kobota ngĩanjĩtire rĩu tũcenjani no wĩ thutha wakwa koguo he andũ wathire self esteem yaku kĩhana ta yathiĩ thĩ nĩ ũkũgĩa hasira angĩ matwĩraga arũaga angĩ magatwĩra ndendaga kũirwo we nĩ warĩ na ũhoro ũcio wa kũirwo kana kũrũa
Ana wali muhoreri. Riu ne ngwari gutire mundu muremabu muhoreri. Na ndukanahenio ni mundu. Ni ndaiga ni muhoreri. Gutire muremabu muhoreri. Ona muthi ungi nginya ndutu no tukunyitana. Ndekire oguo na ici ni ona ici ona ndire ndahe mundu ngina ngukuhera andu king'ang'a-ini makiguaga. Tondu he mundu ngina ndikumugweta ritwa ndikumugweta. Ari na gatabia mbaya. Niendaga muno gukimenya tuiretu tutu no ni twanjia gugikura ri tuiretu kwenda we tu maundu. Nie ni arandirikanirie hindi ngi riu turi agima. Anjira na wangari kirema giki gikuguru. No wanjikirire. Yamura ngigwikira twari nawe ku. Anjira warugamite ngiti-ini ya thukuru wetereire ureherwo ranji hiu ni mwari wa nyukwa na ni ndenda gukururia kahua-ini arafu wagiterirwo ni micuma ndamwira ino micuma ni God given tondu ko ndiari nayo no kwa wiretu wakwa ngiambire uthirire ha kwoguo hario maundu Ngai ekaga mena gitumi gutirite thekagwo ni ndatheka ndiratheka ni uguo we ndivendire we no ndirikana rugano ruu na ndiye kanza muria na mucuma arandirikanirie oro riu miaka ta riu 30 mithiru naku we handirikana ikirema giki ni wakiona ndenda gukuririka hua-ini kau ke hau ni ibaya na ndaraconoka gikwira riu thaici ni gutheka turagitheka tondu riu ndangikihota riu ona no ko ndina hinya kumukira riu ndina hinya kumukira kuguo we ndwahakagwo macuru ni ona aria twathoma na ona cukuru reke njuge thengiu aria twathoma nao na ndikumugweta na maritwa maringi muno ni riria kwaura airetu ndakwira ni takinyirite iretu anene moka muce makeiga nyina akamautigari umuthi hariria meri makanyumba ng'ong'o haiya nie ngatwara cukuru to haito hega andu heka mwambato watuka ningi kungiurire twi cukuru ngakombo ng'ong'o ngainuka na kwi hindi ndi class 6 ndirikanaga he wheelchair gwatukire mwarimu fulani ni aheo handu na akimombora ici andu mahothanie mbia tugure wheelchair iyo mbeca iria family itu itangiahotire ciana ciarirwo ciuke kwi ndi ciringi yari value muno mokaga na ciringi imwe oguo koini ya mwana uria toi ciringi mwana wakwa ndoi ciringi onako moi kimori iyo ifanyi ona ni moi cirutaga riu ndakwira ciringi iyo mokire na mundu ciringi na uria kwao merwera to maroka guteithia muiretu uria urenda guthoma moka hanegirika ithatu na ngigurirwo wheelchair no wheelchair no ngukuhe rugano ni ndacokire ngiuga ndigathi nayo thukuru tondu ndagitiri ndakwira gwitu ni murima na mabondo ugakiambatio haya ni ngukiambatio gana tukinye cukuru na tugakirikia thukuru thaa 10:30 no haitu haikurukiriire o uri ha rugongo ri matongoretio ni brother yakwa ria afuatite na ihingi cia kirathi gitu mandikagiririo guo wheelchair ithi speed ire utari wona na ingehitiri nemo ni kuhura kona ngugwa rui ingiaguire rui riu ni ni thie nyitite nginya rimu ino ya wheelchair nginya ngahiuha moko nigetha hote kuinamia atia ngira baba ndigathi na wheelchair cukuru ringi na ni aigite ni aguka kuhura ihe ici ngimwira mandekumahura ngimwira gutire kuhura ciana ni manyendete othe ihe icio ri no mandutire undu riu muthi ndakurie ndi very hardcore na nikio ndakwira no muthi onayo nginanga ni ngukuhura ni gukurekereria matigo kuiguira aria rugongo mona kamutwe karathio gaigirikagira oguo makagia na magatengera ni kwirorera kana ni kuhiroi no ni ngakiota ngamigata ni ndonetio kumitwarithi nganyita unginyita rimu mwena omwe wheelchair riu igataga na mwena uriku na ari omugi maihe cia tene ciaritha jeni keretwo na ihe na ihe ciamakia ciatumire nduike ngumu yona muthi nginya andu agwitu gicagi nginya andu agwitu tauni kairuma ugo teretu mwira heli sore ni ngare ihe icio iwe inyue ni makorire riu ni athuri riu ni gukana na tucucu riu turitugira na tucucu ugwe unike matire kuuo we bora wone ikienda kwenda megutheka na rucio ndoka cukuru magagitheka magakwenda muno to wina gatari na makajira umuthi ndunoka na ngari no ni ndonete ugwati ndingithie nayo ngari ringi yo cukuru haiya no ihe icio ni kunyenda na iretu acio ni kunyenda na arimu othe ni cukuru ingiatirie kirathi ni moka kurora nikitana thi cukuru na he mwarimu umwe ngutambura etagwo Susan Jerry wa Kameri ucio nake niwe wandukire gutumana mikuha ciana iria ingĩ ikirwo igire ndoro rĩu ciana citu turorete na plastasi ciana ici ikirwo igire ndoro na kuria kianda rũĩ
niokaga na mauthi arimũ nĩ matumaga mũno hĩndĩ ĩyo rĩu rũrigi rwatigara ka rwatigara rũrĩ o rũgima ngaheo nake mami arĩ mũtumia akĩhe mĩkuha rĩu nĩ wakĩona othe makĩ-empower na rĩu Wangari ũcio nĩwe ũmũthĩ ũyũ. Wow, Ngai amũrathime na mamu wanyu ahurũkie ũhoro nĩ ũtwĩrire nĩ ahurũkire. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, niĩ to ndatheka mũno maniĩ rekei twambe tũthiĩ bureki. Twathiĩ bureki rĩ tucoke atwire atiriri rugano rwake rwa guthi university eguthi atia ona nĩ njũĩ nĩ watheka nĩ njũĩ andũ nĩ marandĩka ũrĩa mathekete ihe icio no nĩ magimarire rĩu matiarĩ na tha matiraiguire kairĩtu gathaka kanini ga cukuru tha na ngũmwĩrĩte nĩ ngũthoma arĩa matwĩroragĩra na nĩgetha we wĩ top fan wone nĩ tuonaga message yaku tukoragwo hamwe nawe na Ngai agakũrathima mũno mũno mũno. Kwĩna Waithĩra wa Njora YouTube hĩndĩ ciothe nĩ wokaragwo mbere gu comment. Kwĩna Ceci Joseph na kwĩna Kate Wanji ucio nake Facebook nĩ wokaragwo gutushare. Kate Wanji, thank you na Ngai akũrathime. Kwĩna Benedicta Ndegwa, Ngai akũrathime. Kwĩna Pastor Ruse, kwĩna Nancy Kamau na my friend wetagwo Mary Karuku and the family nĩ mendete gũtwĩrorera mũno ona nĩ screenshot agira kanjira nĩ tũrakuona. Kwĩna mutumia wetagwo Mama Triza ucio nake ndaiguaga Gĩkũyũ no anjiraga tunakuonanga tunakuona tu tunasema tunaona uria manjitaga mtaani Mama Leon. Kugo inyuothe Kũiwa Thika Nancy Shiro andũ othe a Theophilus Church thank you. Andũ a Theophilus Church nĩ mũtwĩroragĩra na njĩra nene na nĩ mũtwĩraga nĩ tũkuonaga ona okorwo ndũkwandĩka nĩ mũtwĩroragĩra Ngai amũrathime. Na kwĩna WhatsApp family andũ a WhatsApp ona twandĩka status ukona mũndũ akwĩra nimekuwatch unakuja saa ngapi thank you we are watching Ngai amũrathime. Na kwĩna Facebook family YouTube andũ othe arĩa mafuatĩte Bishop John Githire YouTube inyuothe ona okorwo ndina kũgwetana rĩtwa Ngai akũrathime nĩ tondũ wĩ mũndũ wa bata. Kwĩna silent listener aya nao hatirĩ ũndũ matiaragia matiĩkaga atĩa no mũndũ ũcio nĩ akuonaga ona akũrora ũguo no ũkũrora tu na ndekuga ũndũ na Ngai amũrathime ona inyuĩ silent listener. Nĩ thengio nĩ twakinya mũico wa ikereka rĩa mbere na nĩ tũgũcoka ikereka rĩa kerĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũigua rũgano rwitũ rũgano rwa mũgeni witũ rũgano rwega mũno rũratũma niĩ theke na anyway Ngai akũrathime wĩra mũrata waku kana your family atwĩrorere nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Koguo wewe na andũ mwena wa Girigiri Naikuru Njoro saidi yo yothe mũrata wa Ngai TV kũu nĩ ranyita na wewe Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wou nakuo Theophilus TV nĩ ranyita. We watwĩrorera o thaa ici marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wairimu Wachege na ngakenera Ngai nĩ ũndũ waku. Ngoragwo Nairobi town ũngĩenda kũnyona namba yakwa nĩ 0720079764. Kũu nĩ kwa ofisi cia counseling cire na Ngai nĩ agũkũrathima. Rekei tũthiĩ bureki tuorane ikereka rĩa kerĩ. Thank you so much. Swakiambo neokete ni tugatherio niwa ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũragwo twarega ũtheri tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ta maũndũ mwerega mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnoganĩte.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV ni thengio ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nigetha tuthie na mbere guthikĩrĩria rugano rwitũ thĩinĩ wa tabarĩra yaku wendete ya mũmbĩre wa mwanya. Njĩtagwo Councillor Jane Chege na tũrathiĩ direct harĩ mũgeni witũ nigetha atuhe rugano tondu ena rugano rwega na nĩ rũraihu. Koguo ndĩrenda nigetha tuthie harĩ we endelee gutuhe. Karibu sana. Asante. Rĩu rĩ nĩ wakinya secondary school. Okay, twatigĩrĩra hau haihi. Ihe nĩ cia gwĩka ũguo cia gwĩkire. No Ngai no mwĩhokeku nĩ wenderea na mũtũrĩre wega. Na nĩ ũtwĩrire nĩ wathire nginya university. Haha warĩkia secondary school watwĩra ndũnahĩtũka wega. Koguo nĩ wathiĩ kũ after secondary school? Niĩ ndarĩkia secondary school aciari akwa matiarĩ athomu. Okay. No mami arĩ bata mũno na niĩ thome, ona baba no augaga no ingĩenda Mĩrĩ athome tondu Mĩrĩ mũtũrĩre wake no ateithirio nĩ karamu. Okay. No nĩ ndambire gũtebeba hanini tondu rĩu nĩ ndaga ndirĩ na mentor. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ basarĩ toguo kwĩ mabasarĩ ũmũthĩ na gũtiarĩ andũ a wendi mwega, ndiũĩ kũrĩa marĩ kana magĩkorwo marĩ o kuo tondũ nĩ ndaninire mĩaka 5 mĩega. Rĩu nĩ ndaima cukuru nĩ ndoka nĩ ndaiga gatuka hau nja haitũ twĩ na cukuru na nĩ ndathiaga gũthomithia ciana cia baba mũnyinyi tuition tondũ naigua gĩthomo ndĩkĩrĩ mwega. Ngarĩhwo tũrĩa na no ndĩratuma. Okay. Rĩndĩ ĩno tondũ rĩu ũguo ndĩ nduka-inĩ nĩ ndĩratuma mũno na kurothi, nĩ ndarĩhagĩrwo wĩra mũingĩ mũno. Okay. Ngoya kurothi ngagĩtuma itambaya maburana tũindo tuothe twa ciana. Okay. Na at the same time niĩ no ndatumaga na carahani gwĩkĩra nguo iraka. Okay. Koguo rĩu niĩ ciringi ndieyagagĩra. Nĩ wagĩa mbeca. Nĩ ndagĩa mbeca. Nĩ wambia kũnyita mbia wĩ mũnini. Koguo nĩ ũkwĩrĩhĩra university? Ndikũrĩha no mwarimũ ũngĩ wĩtagwo Veronica kana nyina Kamau nĩ acokire akiuga nĩ ngũtwarwo Limuru Cheshire Home thiĩ ngĩke secretarial. Na rĩrĩa ndathire Limuru Tigoni ĩtagwo Cheshire Home no mũthĩrĩ okuo tugĩkora namba ya arĩa megũka nĩ manyiha gwĩtuĩka sister ndangĩũka gũthomithia mũndũ ũmwe. Okay. Ũrĩa rĩu gwathire nĩ ngũthi course ĩtarĩ yakwa. Okay. Ngĩthi ngĩrwo nĩ gwĩka dressmaking tondu mwarimũ ndangĩgĩũka nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Na rĩu gũcoka ningĩ gũtuĩka kuma hau Tigoni gũthiĩ Limuru town nĩ hanene na niĩ mĩtigire. Okay. Koguo ngĩka dressmaking shingo upande na ngĩrĩkia ĩtagwo artisan ngĩka artisan 1 ngĩthi gwĩka 2 andũ a NCCK nĩ mokire gũcerera Limuru Cheshire Home. Na rĩu tondũ no akĩigua rĩu niĩ nĩ mũthomu kũu nĩ airĩtu arĩa makĩrutĩtwo na hau mombĩtwo mũmbĩre wa mwanya mokĩte mareruta gũtuma maburana na nguo. Okay. Na rĩrĩa mokire makĩkora makĩndora makiuga we ndwagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ nĩ ndetirwo interview NCCK Church House harĩa rĩu ũmũthĩ tũhetaga bomb blast na ngĩthiĩ ngĩka interview no niĩ ndathiĩ njuge ndĩrenda gwĩka diploma in secretarial. Okay. Na rĩrĩa ndathire ndiũrĩa gwathire tondũ ningĩ ndekorire katiraini ya katwo ũguo niĩ nĩ namba ĩmwe raini-inĩ
na kĩanda koguo ningĩ no ndekora ndacoka Cheshire Home na madam wetagwo Josephine King'ori Ngai amwĩke wega nĩ anjĩtire akĩnjĩra ndũgakue ngoro mwaka ũyũ ũngĩthiĩ gũka interview rĩngĩ na akĩnjĩra cenjia course ĩno ya secretary nĩ cuagĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ kaba ona wakinya college kũrĩa ũrathiĩ rĩ ũgacenjerie kũu na nĩ ndathire ngiuga rĩu ngwĩka nyamũ twetaga clothing and technology koguo nĩ advanced hanini gũkĩra dressmaking na rĩrĩa ndathire ngiuga ngĩ apply ĩyo rĩ automatically nĩ nda qualified nao the following year na ngĩjoin Machakos Technical Training Institute na ndathi nakuo kũu nĩ ndendire ningĩ gũtuĩka more challenge ndĩrau nĩyo ningĩ ndatuĩkire stigmatized head wa department rĩ ndamũkora rĩ anjĩrire Mary ũnyone thutha wa kĩrathi rĩu nĩ twatuĩka settled nĩ twa register akĩnjĩra thutha wa kĩrathi ũngore wabici ngĩamba ngĩrigwo kahĩtĩti na ndĩrĩ o newcomer rĩrĩa ndathire anjĩrire Mary ndĩrecirĩria ndũramenya course ĩrĩa ũthurĩte nĩ ndũĩ ngĩmwĩra nĩ njũĩ akĩnjĩra ndĩrona na kiugo ahũthĩre kiugo gĩa Gĩthũngũ tondũ arĩ Mũnjaruo ndĩrona ũtaramenya what it entails kuga clothing and technology na rĩrĩa twathire tũgĩikara thĩ nake ndamwĩrire niĩ ndũkandute course-inĩ ĩno nĩyo ngwĩka nginya mũico mĩaka ĩrĩa yothe ngũkorwo gũkũ ĩno nĩyo ngwĩka akĩnjĩra na rĩu tondũ tũrĩhũthagĩra macini cia magũrũ rĩ ũrĩkaga atĩa na kĩgeranio gũkaheanwo minute ciganaine ndamwĩrire mwarimũ ĩka atĩrĩrĩ thiĩ ũgũre kamacini karĩa macini ĩno mwĩnayo ĩno mũrangarangaga ũguo he ka box ĩkagĩrwo ĩgacoka ĩgekĩrwo cuma ĩho rĩu ũhiũragi na guoko ũguo koguo niĩ rĩrĩa ndarĩ mũru Cheshire Home rĩ ndatũmagĩra ũguo koguo guoko gũkũ nĩ gũkũhota gũtindĩka nguo na guoko gũkũ kũngĩ gwĩka atĩa gũkahiũria koguo rĩu harĩa ũhiũragia rĩu ĩrutagwo kĩmũcibi kĩrĩa rĩu kĩmũcibi kĩu gĩkarutwo ĩkaigĩrĩrwo metha igũrũ ĩna kaboxi kega ũguo macini nĩ gaikarĩrio haha na ndamwĩra ũguo agĩkena mũno tondũ nĩ anjĩrire na akĩnjĩra ndikarakare onake nĩ athoma ũndũ na tũkĩgĩa ndũgũ onake amba akĩhe wĩra akĩnjĩra nĩ ekwenda ndĩmũtumĩre itambaya seti ngima ndathire ndĩyendetie gwitũ twarĩ andũ arĩa harĩa thĩ no ndathi harĩa ndathire rĩ ndathire ndĩmerĩte na nĩ nduma 1 2 3 koguo arimũ nĩ maheaga reke ngwĩre maica ma college arĩa magerete nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga weekend ikoragwo nene mũno na airĩtu na anake mathiaga kũrũra rĩu nĩ ndarĩ mĩaka mĩingaingĩ hanini kwĩ anake arĩa maraimire me fresh cukuru koguo na ndirĩ na mĩũrũrĩre koguo niĩ ndaikarĩra gĩtanda ndarĩkia ũmwe wa ciakwa ndathiaga ngaruta cuma ciakwa ngoya ũkuruthi nganjia gũtuma ngatuma tũburana koguo arimũ arĩa othe mokaga makahe wĩra na Ngai akĩhe ũndũ ũngĩ ndatũmanaga Queen Cake na ngũgũtũma we wĩ Jane no woka nĩ ngũkwenderia tondũ tikwiranĩte ngũtũme ũkengwe ndatũmanaga Queen Cake na kwĩ ndĩ weekend ngũgũra bagiti nginya 5 ngoka ngaciga karoka-inĩ gakwa thaa 4 na thaa 10 cia cai ngakwenderia Queen Cake koguo weekend wika nĩ ndamĩkaga nginya ciringi 200 na 200 marĩ maingĩ ti to mũthĩ ti 200 mũthĩ rĩu ndoya kuruthi ũguo nĩ gũtuma na nĩ ndĩrendi Queen Cake Wangari arĩ mũtongu mũno tondũ rĩu baba nĩ aheaga tigiti aciana cio mũthĩ maigue mũno niĩ ndaheo tigiti gũtirĩ pocket money ona kũngĩahiũhire ta kwĩndĩ kwagomirwo ndĩ cukuru ko ndiarĩ na kanyamũ mũhuko ingĩagĩtũrire o kũu na nĩ tũingatirwo ithuothe rĩu koguo ciana cia rĩu mũmenye gwĩthũkũmĩra ona mũgĩkaga mũgĩthomaga na mũkamenya kwĩigĩra ti kũrĩa ciothe nĩ gokaga gĩtaraire koguo nĩ warĩkia course ĩyo Machakos nĩ ndarĩkia Machakos na rĩu nĩ ndoka ningĩ nĩ ndacoka na gũkũ nĩ twarĩkia kĩgeranio na ndaumĩra na kĩndũ gĩtagwo credit nĩ ndathoma ĩyo nĩ diploma rĩu ningĩ nĩ ndoka rĩu ningĩ nĩ ndakĩingĩra na ningĩ na gũcoka gĩcagi no rĩu haha rĩu ndĩ mũndũ mũgima na ndirĩ ona gĩthomo gĩakwa koguo nĩ ndahota kũingĩra na rĩu na ndambĩrĩria na ikundi cia andũ mena disability ndacoka rĩu no marakĩnjĩra tũgũthiĩ nĩ gwetanagwo ma interview na nĩ ngũkena tondũ gathomo kena bata na gĩthomo gĩtiũĩ mũremabu kana mũndũ tarĩ mũremabu na rĩrĩa gwetanirwo interview nĩgetha andũ arĩa mena mawathe mathomithio ũhoro wa mũkingo na mathomithio ningĩ ũhoro wa katiba Wangari nĩ athiaga akagwĩra ciothe tondũ ndaigĩra maratathi makwa metha igũrũ ona kũingĩ ndekoraga gũtirĩ competition nene tondũ nĩ thomete rĩu koguo na nĩ hĩtũkĩte rĩu koguo twerwo rehe ithomo cianyu ndathiaga ngaigĩrĩra metha igũrũ nguoyo ndĩ namba ĩmwe na kĩndũ kĩngĩ
punctuality niĩ wathe wakwa ndũrĩ wagirĩrĩria atĩ ũnjĩre haha tũkinye thaa igĩrĩ ona itarĩ na ngari ngũkona matatũ na harĩa ndĩramenya hau nĩ egũthiĩ magũrũ ngwambĩrĩria rũgendo rwakwa tene nĩ ngũririkana hĩndĩ twetĩtwo interview Westland na harĩa ABC place nĩ wahona na ndirĩ na ngari nĩ gũconnect na matatũ interview twerĩtwo tũkinye thaa 3 na niĩ ndakinyire thaa 2 wabici igĩthambio ndarĩ hau rĩu tondũ nĩ ndandĩkire na mũndũ erĩtwo woka haha full scarf-inĩ wandĩke rĩtwa rĩaku na thaa iria ũkinyire nĩ ndaheirwo max 5 cia punctuality koguo rĩu aya angĩ magĩũka angĩ makĩmaina max 5 niĩ ndĩ na plus max cigana koguo ngĩheo wĩra wa gũthiĩ gũthomithia civic education hĩndĩ ĩno ya katiba na rĩu tondũ nĩ twamba twatwarwo induction workshop na andũ na ya TOT rĩ training of trainers rĩ na ndathi na ndathoma mũno rĩ nĩ ndagĩire advantage ya gũkorwo atĩ tondũ rĩu nĩ ndatuĩka ndĩ mũhĩgĩrĩru na ũhoro wa mawatho kana constitution rĩu nĩ hĩndĩ gwatuĩkire nĩ kwagĩa ũhoro wa tume era ya Kanjũra tũke MCA devolved government nĩ ndahotire gũteng'era mbere na ngĩhota gũthiĩ gũikia application mbere tondũ ndamenya nĩ kĩĩ gĩkuo na ngĩtuĩka the first nominated MCA thĩinĩ wa Kiambu County wa kũrũgamĩra andũ mena disability na nĩ ndaikarire kũu mĩaka 4 tondũ tamu itũ yarĩ ya mĩaka 4 na ngenda kuga tiga nĩ gĩthomo ndingĩatindĩkirwo ndĩ wa ngari nĩguo rĩu hau nĩho ningĩ ndacokera university Mount Kenya University na ngĩgĩthomera ũhoro wa rĩu nĩ somehow related with politics tondũ twagĩthomaga ũhoro wa governance na ũhoro wa administration rĩu koguo na nĩ njega tondũ rĩu nĩ waigua nĩ ndaimire harĩa ndemenaga ndiathire university rĩu nĩ ndetindĩkanie niĩ rĩu haha wĩ MCA ta twerethere a bit ũrĩa what is all about rĩu hĩndĩ ĩrĩa nominated MCA rĩrĩa mũkuona thirikari ĩkĩũmbwo rĩ thirikari yũmbagwo nĩ andũ arĩa mena kĩama na nĩkĩo ũiguaga aya makĩĩta kĩama gĩkĩ na aya angĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ itĩ nyingĩ rĩ kĩu nĩ kĩheo kamwe gĩgakuoya andũ metagwo a kũnominĩtwo kana gĩkũyũ nĩyo twĩtaga gũthukio rĩu aya gũthukio rĩ kũringana na katiba ya Kenya nĩ yugaga no nginyagia hakorwo hena mũndũ wĩna wathe mũndũrũme nĩgetha akareha maũndũ ma andũ arĩa mena mawathe na mũtumia rĩu hau nĩho ndokĩire we wokire kũ represent andũ arĩa atumia a thĩinĩ wa Kiambu County arĩa mena mawathe koguo kũrĩ na advantage nyingĩ cia gũthoma thĩinĩ wa thirikari gũtirĩ na nĩ njĩraga andũ mũno ngamera atĩrĩrĩ nature ndĩrĩ kuohera na ndĩrĩ sorry nature ndĩrĩ kuohera na ndĩrĩ sorry tondũ tũgĩthiĩ harĩa matiraiga tondũ we na wathe ndagetio maratathi nĩma tuthiaga tukerwo igĩrai maratathi tondũ watho wa Kenya ugaga nĩgetha mũndũ anominĩtwo no nginyagia akorwo ena gĩthomo gĩa form 4 na kĩndũ kĩngĩ above nĩguo rĩu koguo rĩu nona itangĩkorwo nginyĩte form 4 ndingĩthiĩ kũmera mũrakĩona ingĩathomeire kũ by the way koguo no nginya ũkorwo ũkinyĩte form 4 na ũkorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ gathomo koguo the more ũrathoma nĩ advantage kũrĩ we na ona nginya ona application iria ingĩ ciothe koguo no wĩre mwĩroreri witũ ũyũ mũndũ mũnini na nĩ araigua ta atarenda gũthiĩ na mbere na mathomo athome ũyũ ũragerera wathe-inĩ kana mũciari wĩna mwana wĩna wathe na nĩ arona ta atarenda gũthoma enderee gũthoma ona tweheretie rĩu nginya wathe nĩ njĩraga ciana ciothe o ũndũ wĩ ihinda rĩaguo gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũthoma thoma tondũ nĩ ndĩmera gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũthoma wĩna mũciĩ rĩu niĩ ndathoma ndĩ na mũciĩ na njeni ngũkwĩra andũ othe maĩndoreire niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrathoma mwana wakwa cukuru first born yakwa rĩu koguo kana nĩ ndukĩrĩrwo no ndĩrĩũka mam na kungoja tufanye homework ndaraturacimũirĩtu wa wĩra rĩu ngoka niĩ ndĩ na stress ndatinda wĩra nĩ niĩ ũyũ mwana nĩ anjetereire homework nĩ niĩ ũyũ rũciũ na ndĩ na kĩgeranio rĩu koguo nĩ njikare thĩ nyambe ndĩmuonie we athiĩ agakome njoke nani njikare thĩ thomere kĩgeranio na njeni ndagraduatire maita merĩ niĩ ngĩgraduate Mount Kenya University ndagraduate na ndiathire graduation yakwa nĩkĩ ndarĩ mũciari na thiaga CS na nĩ njugaga no wega tondũ ũcio nĩ my second born so mũthenya ũrĩa twerĩtwo nĩguo graduation niĩ ndoire nguo ciakwa gown ngĩiga nyũmba na ngĩhingĩra nyũmba tondũ iria rĩitĩkaga ũguo ndingĩathire na ngĩũria atĩrĩrĩ ndathi gũpati na mwana wakwa anyitwo na hau nĩ ingĩanyitĩirwo nĩ andũ aitũ no mwana ndamũherithia nĩkĩ o gũtinda harĩa atĩ nĩgetha gwetanwo mĩrĩ wa ngarĩ ndũgame njoke njikare thĩ ndacaririe yes no wega no ndacaririe ũndũ mũnene wa graduation ngiuga ndikũherithia mwana ona ndĩherithie tondũ ndarĩ na iria rĩingĩ
muno koguo ndaikaraga ũguo iria rĩkaihũga ngiona ũrĩa tũngĩũranwo mathaa merĩ ngiuma hau ona ningũkoherekete wĩna ciana ũcio watwĩra nĩ second born nĩ nyenda tũthiĩ ikinya gwa ikinya tũkwamba tũcoke thutha nĩ wa nominate ũkĩnominate wĩna first born wĩna first born okay nĩ njũragia kĩũria kĩu na nĩ ngũria nĩ ũkũhika Jane ndetigĩrĩte kũhika na gĩtũmi kĩmwe ona nĩ ndaugĩte ndikagĩa mwana na ndagĩire mwana ndĩrĩ o mũcerere niĩ maica makwa mothe ndoĩ arũme othe nĩ oru nĩkĩ tondũ mami witũ nĩ aikara maica marĩ moru mũno baba arĩ mũnyui wa njohi koguo na arakwenda mũno baba nĩ arĩ wendo wakwa no arĩ o mũrebi no hĩndĩ ĩno ke mũrĩu rĩ rĩmwe nĩ ahũraga mami na ngona ũcio tiwe mũthuri ũrĩa ingĩenda ningĩ nĩ ndathomete magazine yetagwo Parent Magazine ciarĩ kuo tene ona thaa ici no irĩ o kuo nĩ ndoete Parent Magazine ngathoma rũgano rwa mũndũ mũwarĩ mũremabu na ndamũrora mbica yake ahanaga tani atĩ nĩ aroha cuma cia magũrũ na nĩ athi na cuma ici ingĩ cia njegeke rĩu mũirĩtu ũcio maica make ũrĩa mahanakorwo me moru tene na tene tondũ ecirĩti kĩhiko nĩ gĩkeno no mũthuri wake okaga niĩ rĩrĩa ingĩruta cuma ici Jane ndĩcige haha kando ũngĩenda rĩu maica makwa mothe ũrĩa ũgwĩka nani nĩ ũgwĩka nani tondũ rĩu ndingiuma mũirĩtu ũcio aigaga o mũthuri ũyũ amũkoraga either nĩ hĩndĩ aima babu kana nĩ hĩndĩ akĩrĩ ũrĩrĩ kana ũrĩa aragĩka mũthuri akoya cuma ici ciothe akeheri rĩu ekũmũhũra nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩigua nĩ aigania na mũirĩtu ũcio nĩ andĩkĩte rũgano rwarĩ na ruo mũno ngĩũria tondũ niĩ rĩu niĩ ndiũĩ kana kwĩ athuri ega niĩ ndiũĩ maica makwa ndiũĩ kana kwĩ mũthuri mwega na nĩ ndetigĩrĩte mũno na mami nĩ anjarĩirie mũno nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe mami nĩ anjarĩirie mũno akĩnjũria Mary ndirĩ ndakũ understand wĩciragia atĩa mũtũrĩre waku ngĩmũria ũrĩkũ ndwĩciragia ũgĩe mwana akiri ciaga gũteithio kũrũ ngĩmwĩra niĩ ndikenda gũteithio akĩnjĩra no ũgagĩkũra na nĩ ona ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩ ikwendete atĩ itigagũteithia itũre hau cikarĩte hau no mwana waku atĩ ona nginya rĩrĩ ũraiga nĩ ndarĩo nĩ mũtwe ũkuona ateng'era kapanado no ye ngirathi ya maĩ ya gwĩkĩrĩra kũnengereria rĩu koguo rĩ hau tiho mũico ona mami cigo ciake itiandonyaga no nĩ ngũririkana rĩmwe nĩ twanjĩrĩirie kliniki itũ ĩtaga ya IPDK ĩyo nĩ Association for Physically Handicapped me harĩa Westland na niĩ nĩ ndamomboraicaga andũ mena mawathe moke kliniki nĩgetha mathondekwo makinye ta hau nginyĩte kana magagĩre kana at least makorwo nĩ marehabilitatwo tondũ mwana mũciĩ nĩ gũthũkaga na rĩrĩa twathiaga rĩ andũ no andũ ithe no tũgũthiĩte mburĩki ona ha TV-inĩ nĩ gwathiaga mburĩki ndagĩtarĩ aya nĩ manogire magakiuga nĩ tũreherwo gacaina twaikara thĩ tondũ tũkanjia story na ndagĩtarĩ ũmwe wetagwo Ifani rĩ nĩ anjũririe kĩũria kĩmwe akĩnjũria Wangari he ũndũ itarĩ nda understand waku ngĩmwĩra njũria niĩ ngo ndĩ so friendly njũri kĩũria gĩothe gũtegũcokia akĩnjũria nĩ ũrĩ ciana ngĩmũria ciana wamenya nĩ ndĩ ũtware ku akĩnjĩra Wangari nĩ ũnano nĩ ũrĩ ngĩmwĩra ti rũnano nĩ ũngĩmenya nĩ ndĩkandire arabu wĩke atĩa akĩnjĩra he ũndũ ũmwe kwenda gũteithia no na kana getagwo fulani kana kau getagwo Esther disability ĩyo ĩtagwo Down syndrome na mostly yũkaga atumia mangĩohora kana kũgĩa ciana marĩ akũrũ kĩnjĩra rĩu wĩ na mĩaka igana ngĩamba ngĩkira ngĩmwĩra 30 akĩnjĩra 30 na ndũrĩ ũragĩa mwana akĩnjĩra kuma mũthĩ wĩcirie kerĩ niĩ ndainũka ciugo icio cia ngũthagũthaga ũguo kwĩũri Wangari nĩ wenda mwana ka ndwendaga Wangari nĩ ũkwenda mwana ka ndwendaga ndararire ngĩũria kiugo gĩkĩa no ngĩra Ngai tondũ tũramuoyo kuma mũthĩ nĩ ndandikĩrĩra nĩ ngũgĩa mwana we Ngai tũtirĩ ũthũ ũhe kahĩĩ no nĩ baba ũtirĩ na batana ũrahoya mwana ũtarĩ na mũndũ niĩ nĩ ngũgĩa kahĩĩ no ndikwenda baba rĩu rĩ athuri nĩ aingĩ mũno Jane ona nĩ kũmarega ndamarege na nĩ ũkũmenya ũrĩa ũrenda nĩ wendenda baba niĩ nĩ ndethie Ngai kategori ya mũthuri ũrĩa ngwenda ndikwenda kũmenya kana nĩ wa Jane kana nĩ wao no nĩ ndĩrenda kĩ mwana to mwana tũtigũra nduka-inĩ hau naho na waku ndũngĩgĩa ũhe mũtoto cio nguo wahe nĩ ũkaiyĩra koguo we wandĩkĩrĩire ũrenda mwana mbere ĩyo nĩ ndarĩ na ũrimũ nĩ ndaigaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrateithia my sister ndikerwo nĩ mũndũ ũhoro wa ciana mwana nĩ mwana na ngarĩki rũganoa no ndakira rĩ ngĩra Ngai ũhe mũthuri ũtekũnyua njohi na ũhe mũthuri ũtakahũra na ũhe mũthuri wene ndikwenda mwanake tondũ mwanake nĩ ũcoka abuate mwana wake niĩ ngwenda mũthuri wene niĩ twarĩkania rudi kwako mwana nĩ wakwa
Ndio ndaigua rugano tari no ndakera nĩ kũrigua twendere. Uhe muthuri wene. Ndarĩki kũgĩa mwana muthuri coka gwaku. Na Ngai witũ rĩ no akinjiguĩrĩire tha. Aikoya wene. Kĩrĩa wahoya nĩkĩo Ngai akũheaga. Ngai nĩ aiguaga by the way. Na ngĩkĩgĩa mwana. Na rugendo rwa mwana naruo nĩ rũngĩona itangĩenda nĩ rũnene tũtikũheana tondũ nĩ tũhĩtũkagĩra maũndũ maingĩ ta ũrĩa njugire. Mũthenya ũrĩa andũ maria raicire Wangari ena nda nĩ kwagĩire ng'ano nyingĩ arĩa mamenyaga ndiarĩ mũnene ndarĩ kairĩtu slim. Rĩu kwoguo rĩ arĩa mamenyaga nĩ ndĩ mũritũ rĩ nĩ maragia mĩario ĩtangenagia kũringana na ũrĩa Ngai ombĩte indo na indo kana nĩ mĩtĩ kana nĩ nyamũ. Njũĩ ngui ĩciaraga na ngui. Nĩ ndathomete biology. Nyau ĩciaraga na nyau. Ngui ĩciaraga na ngui. Nyau ũguo. Rĩu kwoguo mũndũ akiuga ũguo rĩu niĩ nĩ areta ngui. No nĩ ndakĩgĩire mwana na ngĩgĩa mwana mwega mũno na nĩ karũgendo. Okay, reke twambe tũpose hau njũrie atĩrĩrĩ. Andũ aya rĩ kaĩ monaga tondũ kĩrĩ mũhiku wĩna indo ciaku meciragia nĩ ithe nĩ kũnyitwo anyitĩtwo kĩa hinya. Nĩ rĩu hau nĩho tũrĩ. Okay, kuguo nĩguo meciragia. Wa mbere niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩtigana na gatuka karĩa ga gĩcagi-inĩ ngiumĩra taũni. Hĩndĩ ĩno simu ya Jamii cia Fiuma nĩwamenya nĩ cia Fiuma. Ngĩthiĩ ngĩga taũni gũtiarĩ M-Pesa by then na gũtiarĩ thimũ nyingĩ. Rĩu ũrĩa ndekire rĩ ndathire ngĩga simu ya Jamii stage. Okay. Nĩoka nĩ aragĩrwo raini ta sande mũno nĩ ciagũragwo mũno. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ndĩ haha rĩ o hau ona noho nguonera mũthuri. Okay. Na hau noho gũka ngombore tondũ rĩu no akĩona mibode na miteremko. Rĩu kwoguo hau niho ndahotire kũgĩra mwana. Na ndagĩa nda nĩ ndambĩte gũkira nayo ona andũ aitũ matoĩ. Kũgũrũ matiramenya wĩna matirona wĩna mũndũ. Nĩ kũnora monire mũndũ nĩ aneneha nĩ ambia ti kairĩtu karĩa tũronaga rĩu nĩ ambia kũhana ta. Na matikuonana na mũndũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuga. Tondũ ningĩ nĩ wene no nginya ehithe. Wene na ndiona wĩra nake. Ndiarĩ na wĩra nake. Kuguo hau niho meciririe toko nĩ kũnyitwo kĩa hinya maragio. Actually ona ndathi thibitarĩ kĩa Mbuto nĩ ndaigire ndigũthiĩ haitũ nĩ ndio nĩ ka health center kanini. Ndathire clinic ya mbere Kiambu. Na ndarĩ so excited tondũ nĩ ndagĩa nda. No ona ndere ndarĩ na ona ndũngĩamĩra ona tiarĩ nene rĩu teno ndĩ nayo. Ndarĩ kairĩtu slim no ona kairĩtu slim. Kuguo na ndamĩeri 5 ndĩroneka. Rĩu nĩ rĩa ndathire na ndathiĩte clinic mapema. Mona mbere ya mĩeri 5. Kuguo nĩ wendete mwana. Nĩ rĩu hĩndĩ nĩ ndanyita ũndũ ũrĩa na nĩ ndawĩkĩra thĩinĩ wakwa. Na ndathi thibitarĩ rĩ ndathiĩte February ithe nĩgetha njũke hingũre wĩra. Na rĩa ndakinyire thibitarĩ rĩ ngĩara raini ndagĩthoma harĩa niho wagĩthio nĩ atumia aritũ rĩ ndagĩũka ndara raini rĩ ndagĩtarĩ mokire nderirwo we mũirĩtu uma haha na harĩa niho athiagwo ha mĩrimũ ngĩmũrora ngĩtua ndinanyita na ngĩikara hau rĩu rĩrĩa makĩambĩrĩirie wĩra rĩu nĩ mabanga maũndũ mau ma wĩra rĩ ndaingĩra rĩu mambĩrĩirie rĩu makĩambia kwaria ngĩmenya na inyuĩ tondũ ndanaigua rũgano mũndũ wĩna wathe okaga agĩa mwana ũmwe gũtimenyekana atĩa gwathiĩ ũmwe ndakagĩa wa kerĩ na kwarĩ cases ta icio nyingĩ handũ ndaikarĩte ndikũgwetanĩha mũirĩtu kumbe athire kũgĩa mwana agacoka ndika nĩ family ma organize na mandagĩtarĩ akahingwo ndakagĩa wa kerĩ rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩũkire ngĩmenya rĩu ngwĩtua mũndũ ũtarĩ wathoma mũndũ ũtarĩ waigua Gĩthweri niĩ ndĩ wa gĩcagi na mũndũ ũtarĩ wamenya atĩa nĩgetha nyone ũrĩa gũthiaga gũkũ nĩ field ingĩ ĩno ndimĩũĩ. Na rĩa ndaikĩrire rĩ wakĩona ciũria ciũragio ũthomete nginya ndamĩrĩ nĩ ndiatwarirwo cukuru. Koguo rĩu ona ndagĩtarĩ wa kũnjarĩria Gĩthweri ũrĩa ũtoĩ Gĩkũyũ no okire na oke na interpreter. Itakĩũĩ Gĩthweri ũĩ Gĩkũyũ. Koguo gacabarĩ gaka ka mĩeri 9 ya nda niĩ ona ũngĩanjarĩirie Gĩthũngũ ka Gĩthweri ndiũĩ. Wetuire niĩ ndiũĩ na ndirĩ ndathoma. Koguo nĩ makinyire handũ nginya makandĩka mũthenya wa kũgĩa mwana ngaingĩrio thieta na hingwo. Nĩguo wathiĩte. Okay. Njũria atĩrĩrĩ. Ũrahingwo nĩkĩ? Niĩ hau ndiũĩ ndigũcokeria. Nĩ mekũria kana ũrĩa makĩrĩgia married kana single. No nĩ ndambĩte kũrio kana nĩ kũnyitwo ngĩmenya niĩ ndinyitĩtwo nĩ mũndũ nĩ ndũgĩra ndwarĩrĩirie ndĩragĩa nda. Kuguo no kũrio kana nĩ gũkĩnyitwo. Ndiĩ mũndũ ndaigĩrĩire kĩgenyo. No gatũgũ tũrarĩ nako karaimĩrĩrwo. Okay. No nĩ wandĩkire wĩ single. Na mũndũ na gwĩkinya mũthenya niĩ nĩ ndang'ang'anĩte mũno na ndagĩtarĩ na ndiyo ningĩ nĩ ũgwati ũngĩ ndeikagire rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga ningĩ ikiri ũgwati-inĩ
to ndang'ang'anaga na ndagĩtarĩ thiĩ mĩeri 9 ũrĩa andũ arĩa angĩ mathiaga na njoke nĩ ndaugĩte no nyende ku experience labor ndecirĩtie ũtumia nĩ labor pain nĩ kwaga kũmenya no rĩu ndĩ mũthomu nĩ menyete labor pain ĩrĩa ingĩathire nĩ ingĩatumire ngĩ mwana ũngĩ wĩna wathe ĩtagwo cerebral tondũ ndirĩ na hinya wa kupush na mwana ũcio nĩ angĩathĩnĩkire na twana host aciari ha magatwĩra that is what happened rĩu koguo niĩ ndagĩtarĩ akĩnjikaria thĩ akĩnjĩka counseling na akĩnjĩra rĩu nginyagia na hau we ũgoka date fulani tũgũtware CS ndekirwo counseling mũno na rĩu nake Ngai no niĩ rĩrĩa nani ndauga no nyende ku experience karuo kani Ngai ndakinyanĩirie hau tondũ nĩ ndaugĩte ndigũthindĩtio mandĩka rĩu ngĩgĩa complication ingĩ igĩtũma thiĩ thibitarĩ mbere nginya mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtwo complication teriko rĩrĩa atumia aritũ twathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ twĩragwo ũngĩkanona ndariri ta wone thakame handũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũteng'era thibitarĩ koguo niĩ nĩ gathakame ndonire na gagĩtũma ndeng'ere thibitarĩ na rĩrĩa ndakinyire thibitarĩ nĩ thieta he mũtumia twĩrĩga kũhost agĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ĩna nda nĩ ũndũ wa ũritũ or something nĩ ũndũ wa magũrũ rĩ he ũndũ ĩkoragwo mwana no aritũhe na ũremwo nĩ kũhold mwana ũcio nĩ wa experience ĩrĩa ũguo niĩ ciana ciakwa cierĩ Jane ngĩkwĩra ta ũyũ wa kerĩ arĩ wa kiro 4 na niĩ ona mũthenya ũcio ndathire atĩ nĩgetha rĩu thiĩ Cecilia ni rũciũ Monday tondũ mwana wa kerĩ nĩ wa Monday Sade ndatindĩte kĩama gĩa atumia ona ndamatigire hau ndona nĩ maikarire ndamatigire gwakwa nja arĩa makwĩrorera nĩ mekuga ũguo nĩguo ndamehithire ũguo ndabakĩte indo ciakwa ciothe ngaikia buti ya ngari ngĩmera nĩ rĩu nĩguo ndĩmũheshimiwa nĩ mũĩ nĩ ndetwo mũcemanio emergency na ndathi kũrara na hĩndĩ ĩyo ndathi thibitarĩ rĩu ngĩgĩcomoka na ngari atĩa na ngĩgĩta mũirĩtu ũrĩa ndamwĩrĩte ũrĩa warĩ PA wakwa ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũcokie ngari rĩu koguo niĩ gũtirĩ na ndagĩire mwana wa kiro 4 niĩ ndirĩ ndathĩnio nĩ mwana ona ndagĩtarĩ nĩ anjĩraga ĩhĩ rĩu ũyũ wa kerĩ anjĩraga narĩ korwo no tũkuongere ihinda tondũ mwana waku arĩ o sawa we mwĩrĩ waku ũrĩ o sawa warutirwo atigĩtie ta ihinda rĩigana ta mweri wiki ithatũ na no nderagwo sawa na in fact ona ndagĩa ũyũ wa kerĩ ndagĩtarĩ nĩ anjĩraga oko nĩ ũrenda ngĩrugĩanga na ihenya mĩaka ndĩgateng'ere ngĩanga na ihenya tondũ mwĩrĩ waku ũrĩ ona hinya ũyũ ũngĩ na mĩaka igana secondary nĩ ũrenda ũngĩ rĩu ndikwenda rĩu nĩ ngũrire Jane witũ rĩu reke tũtigĩre arĩa anyinyi nao magĩagĩe nĩ ũngĩ agĩtwĩra kwa nĩ wenda ũngĩ rĩu acio ndĩna bamĩrĩ ya njamba igĩrĩ rĩu kwĩ ũkanyita mũtono wa magũrũ rĩu ũcio ũngĩ ũkĩnyitĩrĩra koguo the journey was very smooth ya pregnancy kuma kũrĩa matiganĩte na ihinda rĩa mĩaka igana ndarĩ na kaguoya mũthemba no cierĩ nĩ ndacitukanagia na cierĩ no ndendaga gũkĩmenya kana nĩ ndahingirwo tondũ ndikĩũĩ by the way tondũ mũthenya ũyũ ngũthiĩ ta mwana wa mbere njoke thutha hanini rĩ nĩ ndendire kũmenya rĩu hĩndĩ ĩno ndonire kaũndũ gaka ndatwarwo nĩ my sister thibitarĩ rĩ my sister nĩ ainsistaga akauga mũrenda kũhĩngĩca mĩrĩ witũ mũiye mwana ciana nĩ ciago nake arĩ na concern mũno ndangĩendire ndikaiywo mwana tondũ ndirĩ ũngĩ ndikaime hau na ruo na ndiranũkia mwana na kwarĩ tũrũgano ciana nĩ ciraiywo haha na harĩa rĩu ũrĩa ndekire rĩrĩa ndaingĩrire thibitarĩ tondũ okĩte gwĩ thaa 9 rĩ cia mũthenya kwarĩ Friday thaa 9 cia mũthenya ndathima thimo gwĩtuĩka ndigwo thibitarĩ rĩu ngĩkĩgĩrwo tũindo tũrĩa ndaerirwo irekĩra irehe tũindo tũtũ tuothe twarehwo ndagĩtarĩ mũnene agĩtuĩka agoka the following week na rĩrĩa okire akĩthima akĩnjĩra no njoke mũciĩ rĩ ngĩmwĩra tondũ sign ĩno na tũtiramenya harĩa gũkinyania rĩ ngĩmathaitha mũno ngĩmera korwo no marute mwana ũcio nao nĩ metigagĩra kũruta mwana tondũ nĩ manjĩraga twagũikĩria mwana ũyũ incubator ndũhotaga gũthiĩ kuongithĩria harĩa rĩu koguo nĩ marenda ũndũ ngũkorwo ndĩ safe na mwana safe no itekũgiĩka kana mwana ekũgiĩka no Ngai nĩ mwega ucio nake arĩ na 2.8 kg na no igua rutĩtwo kabere hanini no ciga ciothe ciarĩ njega na maũndũ mothe marĩ sawa no rĩu haha rũgano rwĩrĩrĩ Jane witũ rĩrĩ ndaharĩrio nĩ theater ndorete nĩguo okire tũ emergency mũthenya ũcio nyingĩ mũno emergency theater rĩu niĩ ngerwo weke ciaku ambe ikare harĩa rĩu ndĩ na thĩna no rĩrĩa gwatuĩkire biũ finally no ngũtwarwo theater ndaigĩrĩirwo fairo ũguo no ũrĩa mũndũ aharagĩrio rĩu ngomete ũguo ngĩgĩrĩrwo fairo ngĩmera aca niĩ nĩ ngũhoya na ngĩikara thĩ na rĩu tondũ ndikĩũĩ gũthoma rĩ fairo hingũrĩtwo atĩa no ngĩikara ũguo nĩ kũhoya ndĩrahoya Jane ngĩthoma gĩthũngũ gĩothe
Gĩkĩnjĩra nĩ ngũthiĩ cesarean section na nĩ ngũthiĩ njĩko nyamũ ĩtagwo tubal ligation permanent family planning. Ndagũrũkĩte kũu ngauga njokia iguo ciakwa ndigũthithie ta icio. Njokia iguo thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ ngwĩhoka. Na ngĩrehe thĩna piũ nginya kũndũ gwetirwo anene a thibitarĩ tondũ nĩ ndamerire rĩu ndiramehoka. Na rĩu ndariri gĩthũngũ nginya gĩthira. Tondũ rĩu makĩrigwo ũyũ no ũyũ ũrĩa aigĩte nĩ illiterate tondũ oyaga rĩu no akĩigua na wĩra ũrĩa twarutaga rĩrĩ ndathomithia civic education nĩ ndanyita ngũrĩte mũno na activist aya marũagĩra ihoto cia ũmũndũ. Rĩu koguo nĩ ndamenyaga aya nĩ ngũmeta rĩu nĩ ndĩ tũkumbũrania kĩrĩa gĩtũra gĩkiumbĩke. Na rĩrĩa ndoire thimũ ngĩmera na thimũ yakwa na rĩu menye ndĩkarumwo na ngĩ prepare. Ndĩrenda kũrĩra andũ a media makĩona gũkũ nĩ gũkũrehwo gĩcanjama. Ngĩmera nũ ũrandĩkire haha na nũ ũramwĩrĩte. Na no red ndaigire ũrĩa wandĩkire haha niwe ndĩrenda oke we akurure na sign against. Ndamera you mark this date mũthenya ũrĩa ngenda mwana ũngĩ njage kwanza ndamera ndikũnina mĩaka 5. Ndamera we mark you this is my first born. Koguo ngũgĩa ingĩ ithano koguo nyine mũrari miti ciana ciakwa. Rĩu rĩ ndagĩthaithirwo mũno na makĩheri kaũndũ kau na makiuga matirakĩũĩ. O maciragia nĩ rape case rĩu koguo mageragia makĩhinge nĩgetha ndigakĩrĩpwo ngĩgĩũngĩ. Na nĩ ndĩmarerete wega. Gachallenge no atĩ rĩu niĩ ndigĩkua na ng'ong'o we ũgĩkua waku. Rĩu koguo no nginya ya ngorwo na helper wa kũndeithia kũmũruta nginya no etwara nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Etwara nĩ ũguo. Na ngũkũrĩtie gap ya mĩaka yao. Mena mĩaka 9. Tondũ ũngĩ nĩ ndakinyirie 18 nake we na 9. Okay. Koguo matiganĩte na mĩaka 9 na mĩeri somewhere ena tũmĩeri gatagatĩ. Koguo ũyũ nĩ egũteithĩrĩria kũrera ũyũ ũngĩ koguo nĩ egũkũra. Niĩ ciana ciakwa na nĩ ta ũcio mũkũrũ na maita maingĩ nĩwe ũrugaga nyũmba. Nĩ ciana njathĩki. Okay. Hena karũgano kũhete nĩgetha tũthiĩ break nĩgetha tũcoke ikereka rĩa gatatũ nĩgetha tũmenye kũrĩa ũkoragwo ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mothe na arĩa makũũĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tatwĩrĩte. Tucoke hau he kaũrũgano kũnjĩrĩte mwana waku akwĩrĩte primary. My first born. Tũthiĩ na ndagĩka 2 nĩgetha twĩre karũgano kau nĩ ũndũ wa ciana cia hau kana aciari me hau. My first born cukuru standard 1 hĩndĩ ĩyo gũtiĩtagwo grade nĩ standard 1. Twana tũmwe nĩ twamũmũkire thukuru na makĩmwĩra James your mom is lame. Na inuka kĩũndũ kĩu nĩ ararire nakĩo kwarĩ weekend na Saturday ngĩona mũndũ wĩthikĩire ngamũria wĩ mũrwaru aca ngamũria nĩkĩ ũraigua agĩkira no agĩkĩra mam ngwĩre nĩ ũkũhũra ngĩmwĩra ndingĩkũhũra nĩ twana tũgĩũkaga ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ mam rĩmu nĩkĩ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ ona rĩu ngĩona ena ũhoro na ndenda ndĩũkame kahora atekũrakara na ndikwenda kũmuonia atĩ kũrĩa ararutire kiugo gĩkĩ nĩ ngũthiĩ mbara. Ngĩmwĩra rĩmu rĩ nona magũrũ maya makwa matihana mama witũ cũcũ wanyu matihana ma tata wanyu na matihana ma mwarimũ wanyu na matihana ma neighbor aya tũriganĩtie nao. Ngĩmwĩra rĩmu nĩ magũrũ ta maya makwa matarahota gwĩ support ndĩtware. Ngĩkĩmwĩra magũrũ mau rĩ nĩmo metagwo lame na gĩthũngũ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ nũ ũrakwĩrire kiugo rĩu nĩ mwarimũ akĩnjĩra ciana iranjĩrĩria your mom is lame. Na ngĩmwĩra ciana icio rĩ itinahĩtia na itihĩtĩtie no ngĩmwĩra niĩ rĩ nani ndĩ lame magũrũ no mũtwe ndĩna mũtwe mwega mũno na nĩkĩo ndagũciarire na nĩkĩo njũkaga cukuru nĩ ngũkagĩra mĩcemanio wenda mbeca cia gũthiĩ trip cia cukuru nĩ ngũheaga wenda mbeca ciothe na cukuru niĩ family-inĩ itũ nĩ wa mbere gũtwara mwana cukuru ya goro na cukuru ya value. Ngĩkĩmwĩra nũ ũngĩ kũrĩa gwitũ twarĩte mwana cukuru ũthomagĩra hatirĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu ndĩrenda tũrutie kahora kahora nĩ aciari aigana atumia matwaraga ciana ciao cukuru rũcinĩ na ngari mamu hakuna. Ngĩkĩmwĩra niĩ rĩmu yakwa wamĩona kũ niĩ nguoyaga rũcinĩ ngagũtwara cukuru hwaĩ-inĩ ũkeinũkia kana rĩrĩa ndĩkuo ngakũgĩra. Koguo rĩ niĩ ũguo nĩ megũkwĩra no mamu wao nĩo rĩ metagĩra mareherwo mĩtu mũciĩ. Okay. Rĩu mwĩrorei tũgĩthiĩ break na ikereka rĩa kerĩ nĩ waigua ũrĩa ahũthĩrire wisdom na nĩgetha arĩrie mwana wake ahote gũcope na situation. Ũguo araiga nĩ ara drive na nĩ tũrathimetwo thikũ ici nĩ tũrarehe andũ mũmbĩre wa mwanya andũ mara drive na nĩ ndakwĩrire last time kwĩ andũ aingĩ mũno moragia madrivaga atĩa
Mwenye tugubanga na producer wakwa tumuonere ma driver tondu warora maguru kona gukinyanga atia maguta na inde twa hostete kuini twa explainire horo wa how they drive. It's very good. Koguo we ara drive na guoko ndiramwirire nituri murehagira maundu ma practically. Koguo ndigo promise but tunaweza no tumurehere tumuonie how ana drive ni undu waku we urarigwo a driver gatia. Reke tuthie break nigetha tukunde tumai nigetha tucoke na ikereka ria gatatu na nirio rikoragwo ria muico. Koguo we urathi na mbere gutwandikira we urathi na mbere na gu comment ku like na gu share. Thengio muno na Ngai akurathime ni tukuonana ikereka ria gatatu. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wigwatire title. Thank you so much. Itokena tondu wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai mũrathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime.
Johana inyanya mũraini wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandĩkirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Gĩthĩrĩ wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti, tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ, wohoranaga nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria, na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ, Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na we mwiroreri witũ twendete wa mũmbĩre wa mwanya, thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ ikereka rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũico. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrathiĩ ũgĩtwandĩkagĩra harĩ na namba ci on your screen, no wandĩke, no ũtwandĩkĩre ũtũũrie anything about the Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya ũhoro witũ, ona ũhoro wa Theophilus Church, ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya no ũtwandĩkĩre hau, na Ngai nĩ egũkũrathima, na nĩ twacokereria nĩgetha twendelee na rũgano rwitũ. Mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nginya nĩ MCA, nominated MCA, na agĩtuĩka mũheshimiwa, we kawagĩthaka, na nĩ atwĩra nginya njane yake ya kũgĩa twana, na inyuĩ mũratheka hau na mũkandĩka no tũrakena, na Ngai amũrathime. Ndĩrenda tũingĩre kũrĩ we direct rĩngĩ atwĩre atĩrĩrĩ,
ekaga atia kana kuma hindi yo ri muturire wa mutwarithia atia ni atuika riu muciari ni agia mwana wa mbere uyu ungi uratuira ni miaka haha 9 uria wa mbere thabari yaku ya nja niwe single mother to ni utwirire you are single by choice kana ti choice ni situation ni choice ni choice wow na Jeni nigetha njuge no hari andu meyumira makauga ni marahikia ni ukuona ukuhikia na kwanza kabira matire oru na ona matiwe wathe na ni ngwira arumia itu agikuyu muthenya wa umuthi kana mundu o wothe na ni andu ruo na ndikwariria arumia theri riria mwanyona mbe mutige kuona wathe mbere mwanyona mbe unyone ndi mundu to ndi mundu muthenya uria ndombirwo nda ya Ngai ya mami ombire mundu na njoke thomithie tundu twiri tu twa na ihenya njuge Ngai ndatigakumba umbi wa Ngai ni umbagwo muno umbi wambagiriria haria mbegu ya muthuri na mutumia nyitanagira hau niho mundu kiugo kiumbe kiambagiriria niguo no nyumbwo ndina wathe ndinda ya mami na no njage kugira wathe hau nda ya mami muthenya wa guciarwo muthenya ucio that material day atumia ara muragia ciana mugacokeria Ngai ngatho mukiuma matanditi na mwana mugima ciana ire muigua cerebral palsy nyingi ciuka muthenya ucio wa guciarwo niguo haya ndi ndariki guciarwo na ringi ndinagia wathe hau wathe no ufuataga mundu tariu nini mwaigua ndagiire ndi mwana witwarite niguo koguo angiko ndagia ndi mwana witwarite ri ona Jeni umuthi miaka yo winayo kana cucu wanyu ucio wi gicagi miaka eri nayo no agie wathe niguo niturona gugiuka stroke niturona gukigia road accident niguo niturona maundu maingi koguo tiga kuona ukorota family ria ya wathe kana mundu ucio wina wathe tariwe wagirire niguo koguo gwenda kuga atiriri wathe no ukire stage yothe ya muturire niguo njuge nawe wagia mwana ucio wina wathe ka mundu ucio wina wathe ri tiga kumurora ukamumena niguo tondu ndui Ngai arahandire kiundu kiu wathe ucio thiini wa family ucio ka thiini wa mundu ucio niki niguo na namba igire njuge atiriri we wina mwana utaragia na we wina mwana ureciria ndeciragia tukameta maritwa katiba ni tukanitie na githweri nginya tumetaga TV kuonania tari kindu gitari uhai kiwete viwete kisiwi fisiwi chugo meaning na githungu ni tutige mutugo ucio ona gikuyu ni turi maritwa moru muno tumetaga irimu tukameta cionje tukameta maundu mangi me magigi no ni atiriri na ndauga uguo muthi ni miaka eri ndi nayo ona Jesu angiuka njigwe na guku ati oka kunjira witware riu ni ndigenda gwitwara Jeni ni ndigenda maisha maria njamite riu na ni njui ndikwenda ukiuga ni ngugikua na ihenya no ni njui ni nginyitie nuthu ya muturire wakwa muhuro wa riua na ni to ni thiete Israel na ni twamikaga fani River Jordan ngirwo kana wangari tukurikie umire utari micumba oigira wetware ndamerira ni kaba waregire wetwara niki kaba niki nie ni nyingirite State House Jeni uguo ri maguru maya ni maingirite State House twetitwo delegate ya atumia a Kenya ngima na ria twathire ri gukirehwo na haria thutha cioro twitaga eco toilet koguo ndenda nguonia advantage o kindu giothe kibata na disadvantage ni riu cioro iria cietagwo eco toingirie ukothi na sana we maundu ma nyumba icio nene kuingiragwo rucini mucemanio ri ukatha 8 na murinuka hwaini riu twaingira thinacara ndio mundu ni ndihuta ni ndinyota na no ndithie ndaciria no ndicitwara riu ndikuhu ri ni ndakinyirwo riu ni handu ngiuga riu ona ndina bureki njega atia no ngucitwara na riria ndathire ngicuthia kioro kiria kia eco toilet ri one ki handu iguru na gaka gwigacekio guo riu koguo ni ndingiraga ni nyendaga de wide road ndira andu de wide road riu nyendaga maundu makwa mothe space ndarora koro kari oguo ri ngirigwo guku neguo kwina andu gutiri nginya handu tuhutinde ingihitha ri riu ri ni ndakiugire ni ngute thoni na ngithi ngikora mutumia ni muthigari ngimukora haria riu haria nigetha uingire hindio ni president Uhuru akiri president ngimukora ngimara excuse me madam ndinyihitie muno ngimwira nie ma presetwo na ikoto iretie haria ithietwe kamecwo nginya mathugumo matiririkite nthi ona ndanjiririe undu anjirire one ruta tha ruta bete ruta chaini tiga ikone kamera
na ndukaingire na bagi ngenengero ya twari nake nyitira ngiro na gutire mundu rakubuata thi uguo waingira nyumba riu ni state house waingira nyumba ria turn right uguo ugwirirwo ndekorire ndikioro ku na ngithie tondu riu kuku kumwe kwina cicio ri ni ndari kibata wakwa ndaire ngaine thengio ni ni ndakua njingire taki ndamatiga state house na namba 2 makwa megutwarana na ma president kwa ngenyu mugaga mutari mwaingira state house matari matwarana na matingitwarana mugitwaranira ona uko ni waste igutwaranira ku ni ndainukire riu ona ndaumaga ngerora uguo ngathondeka kitenge ria ndari nayo nditite muno tondu riu ndina all the time ya kwirora na ndagiaga chance ga kuingira ki state house riu koguo ni nyingirite state house okay na ona ndiarumirirwo na ndaingiria kioro gitire hanyumirira ni na kundeinie ni unyume ta nginya okuria barameini ni mbali riu koguo ni nyingirite state house mwiroreri ni nyingirite state house ukimena wathi uyu utumite ngakoma intercontinental ngahaica ndege ngathie nginya Israel ngathi mabururi mangi maingi muno wakiuga ngiuranwo na wonji uyu ko ndahana atangeni ngiingirie state house riu koguo tume hau tuge wanja uyu he handu tutikagira advantage niona tuthiete Bomas of Kenya ngari ciro igaio kou yakwa to ni ria icon yakwa na ni ucio aratwarithia wheelchair-ini ri yakwa njukaga riu hindi atwari wira ubunge amwe na ni andu anene muno very senior moka makanjereke nguru driver waku wikara haha ni ndere tondu ni mamenyaga yakwa yukaga gacukithirio murango-ini wa kuingira riu ngari gacoke kayo handu special parking koguo disability no mumenaga kundu kungi hari ni ni radi he mirango hinguraga maingi muno maingi muno no mo atangitingi konyu mana mathaingi mwira kuria guothe ndanarira disability no ri nikuo kuingi gukira uria we ungiciria oh wow ni koguo ni hari ni nikio ndauga no muthi ngigwa Jesu na guku agiuka tuga igamicuma ni ngiura na guku oya gibare witwa ni ndikwenda kibare taici hatire handu uyu rathumbura nduthumburaga ndwihi ndoya micuma yakwa ni ngwithira kuria nguthiaga ndiri kundu irathumbura wow I like that koguo mutikaona mundu wina disability mwiciragia ni so miserable afana ati kuhoya ati no nginya ateithio niona twathi nawe Jane Pate we ina ndasi uria winaga na ningo ina yakwa we ukindorera ri ni nyinire ni haku ni nyinaga ni ona kono guoko ngoinia ndirakiina twira winaga ngoina muno tugaga tuokaga differently tugaga we walk with a design tondu we no ukope ya mundu ungi design no ni yakwa ni yakwa your signature own signature yes koina ni muinire wa sasa hega kuo nyendete gatumitwo thiaga gakihiuragia uguo njirago na muthi ni urete akare kareketi tondu njirago muthi na atigwetia gakuo kaine ona ni njikiraga uguo ngakeririra nigetha ria ndenda gwitira andu gakaria uria ngwenda kuga ngagithii ngihiuragia ni gakehiuragia kena mabiri ni kega muno kana vi blue gathiaga gakiinaga uguo njiragwo ndina kau ni ndiretia okay riu koguo ni hari ni nditiagira wonje wakwa na ngaukenera you are proud of how God created you ati ni ukenaga ni wonderfully made wow thank you wow thank you nigo twira uguo ati we ni urakenera muno makiria ona ngigwa ati hena andu marethio na haria makahonio we ndurenda na nie ngiuga undu umwe njinire ndemenyire na ngimenya uria ngurite na undu ucio ni wambite ukandura no muthi uyu ningi ni njugaga he gitumi riu ni ndatwikire mentor wa ciari aingi ni njuka ndaigua we wina mwana ni umuhithite nie ni ndimarua ma thirikari ni nguingira gwaku ndimurute ni nguingira gwaku na ndimurute na riu twakinya ni hau ri ndumite riu bunge na njukite ngitwara na mabiacara makwa na twira turia ndutaga twa daily basis ni ndaikarire thi ngiuria itura ritu ria Githungu ni ati ngiteithia ciari aya upcoming parents ndakwira cerebral muno iroka na twana first born it's true na riu twi first born ri andu aya ni aciari angi ona amwe matikinyite miaka 20 ka 25 they are very young tondu disability no twita cerebral palsy yuka muno mwana agiciarwo nima na riu ringi to ndakigeire ihu ndi form 4 na ndikwenda rionekane ngakasa na tabari riu hindi ngatua kugia mwana akwa to ni ndamumire space njegari kana ringi no ndirehitha ndiathire kiriniki ri ndagitari ndanahota kumonitor wega ri riu koguo muthenya wa kugia mwana ingigia complication mwana ucio ni wagia kindu gitagwo brain damage niyo twita na ritwa ria ndagitari cerebral palsy
nona haria yukagira riu ngiona aciari aingi mateithia atia wathi kumoria akanjia kunjira mwana uyu ni atumire tutigane na muthuri niguo ukagia separation kana divorce na nginya ona atumia iretu ni marora magatigira muthuri mwana riu tene turoi ni atumia moraga ni athuri moraga athuri moragira ciana riu thaa icio na athuri ni njui cases cia kinya inya athuri matirarera ciana riu thaa ici Kenya agaruruki athuri matigirwo ciana ici na wathe na we to wi muthuri we mwandike haria ri atumia aitu marathi Kataro kana magathi mabururi mau mangĩ ma nanja Middle East makarute wĩra kana akahika ye kuma kwa Njoro gĩathi gwa Kamau nĩma tondũ ona ndekuga kũndũ arĩa aciara na nĩ atiga mwana wĩna wathe atigĩra ithe rĩu gwakinya nĩ hau nangĩ nĩ kacha yao tondũ nĩ tũĩ mwana mũmĩrũ atumia amerũ matithiaga na ciana nĩ cia maithe na ruto no marakĩhikio nĩ andũ aya itũrĩ okona mwana nĩ agĩa wathe gwĩka atĩa akamutiga akora na nĩ tondũ njamba nini gwĩka atĩa gacoka kĩwanja ngagĩra ũngĩ ũyũ woka nĩ ekũrera ũrĩa rĩu koguo cases icio ngĩona nĩ ciaingĩha ngĩkira ngĩta mũcemanio ngĩthi drawing board ngiuga airĩtu aya nini ngĩmateithia atĩa na rĩrĩa ndakirire ngĩciria ũguo rĩ tũkĩnyitana na mũciari ũngĩ wĩtagwo Kecia kana nyina wa Njaũ na tukirana riu ri we ni ari mwana cerebral palsy na mwana wake riu 44 years ondo history na kwiragwo ciana ici tikihagio na miaka thate na ni njiguaga nginya 20 ucio riu ni mundurume ona ko ni ahikanitie ni guka to miaka 44 kwi athuri mai na 44 na maretwo guka riu twerana uria tungiteithia andu aya ari tweranie na riko no twambiririe kadĩkia gaitu ndĩkia muciari uyu akahota guthi wira kana kibaru okuria thiaga kana ni kuhura nguo agatutigira mwana hanini mwana uyu wina wathe cerebral iria iritwo ni ndagitari kana ni assessment uyu riu ndangithie thukuru riu uyu no muikarie nake muci nginya Jesu agoka riu ri twakinya ni hau ri mwana uyu ni ahuthira diaper mwana uyu ni anyua ndawa mwana uyu ni arenda irio special ni uguikara thi hau ureherwo nu Kenya eno ni uthi ukamathe riu uria ni ndekire ri ni ndarĩrĩire andu a wendi mwega ni tuonie mundu gutukomborera nyumba twina nyumba irihagwo na tukiona andu magituhe itanda tukiona andu magituhe utensils nyumba niyo ndimenya ari irihagwo thengio ni wero wisho ucio uri ha nyumba community nditurekereirie kwi ndi makirago kaigwa andu amu mundu acomoka kauga ni ngumuhe mutumbando riu ciana icio ri imwe ni ibundite irabunda niki tondu ringi taru twina muciari umwe gwitu nikuo kwi fresha muciari uyu athia njuti rimwe tuko rimwe muthenya wona mwana uyu ri na wandika muiritu wira gutiri ungihota gukitira mwana uria ri mandika umona no wandikira akora ona ungimwe mucara wigana atia no ariura riu koguo tuonire ciana ici ri kiria tungimateithia ni tuige gitanda kiu tucoke tugie muruti wa wira uri maroraga utuko caregiver juge twina caregivers atatu thaici twina ciana ni gukora rimwe 5 nginya 10 tondu kanyamu gaka ti home ni kindu twita respite center tondu ndĩkia no mundu oyaga mwana uyu matingitikira maigaga attendance yao matingihota riu twinayo haria handu hetagwo ndathi-ini miguta githunguri na ni handu hega na andu ni maceraga onayo ri tucerera na ni turenda counseling ya aciari aya aciari aya ringi ni makoo maikarirwo ni maundu maingi muno na maritu muno na ndacoka kuria raisi ciana ici he mundu raimite Uganda aratwira ciana ici ni ciguaga na ni monaga koguo riria nie ngugurira mwana wakwa nguo na ndina ciana igire uyu wina wathe no utari na wathe ngurire uyu kirinda ateto ni Krismasi uyu njuge ate ona ndari kundu athia ndiri kindu ndamugurira ahinyiririka kimeciria ngurire uria kiratu ngauga uria to ndathia ndaretwaraga ndekwenda kiratu ndwari uyu face painting uyu to ndaima nyumba ndikumutwara uria ni ngutwara bouncing tundu twega turia twika ciana citu oko ni turauma uria na njoke thutha hanini njuge ona ni undu ucio ni wahinyagiriria nie my sisters na my brother ni mari hagiro trip me primary school na secondary nie ndi ndarihirwo ni mundu niki
gwa kurihirwo ni riri one trip ciathiagwo rucini tene muno utuko na nduma na maricoka na nduma riu no akiona nie riu gwakirwo minoge ino yothe no ndiri handu ngwirwo atiriri uria to twamuhe 2,000 athie trip na ni arugirwo cabaciri ndingiakihagwo na ni 2,000 thingakigurire ngeke uria ngwenda nacio no koni kugura kiringa kana kori uria kwenda tondu ina thina mutwe ndioragio tutikona ka opportunity kau riu kaundu kau ni ndona ni kahinyiriria no gakinyite handu ngiona ni nomo Wangari ndagirwo ni guthi trip ndagirwo ni tuindo tu twega tu maundu tu twega ndagiriirwo na ndona my sister ithu tugithoma ni hindi ya nguo ciekiragwo iraka riu koguo to kwina trip ri ni akugurirwo nguo njeru na kiratu kieru ndakonwe na iraka no riu ni yakwa ri ni kurire ni giire iraka no ni itakire kundu ndirathi riu koguo ni ndaiganirite uguo ndiraikenerera no ndaiganirite no we wi mwega no waiganirite ni kuri andu angi mathia makihinyiririkaga self esteem yao igithiaga thi riu muthe uyu Jane na nikio njugire ndingirutura mothe ri umuthe ingeigua nguthi miniga igerorere kuma atwaragwo ati ni trip magekirwo bathi matwarwo miniga iri rucio rucini gukioguo ri ndarurumia ngari ni mathaa meri ngukorwo miniga mathaa meri nguthio kahora ndenyika nathi miniga icio na njoke nyimuke mucere ni ndirawonire just the other day ndathiite na guku kuraga Mwea no hindi acio ni mekiragwo ngari magatwarwo ki makona mucere uria ukuraga processing ya thitima na kuria Kindaruma no riu thanks be to God tondu muthi nditwaraga haria ndire haria ndirenda koguo we wina mwana triti na we wina wathe tiga kwiaga thoma intermingle na andu na nikio turauga atiriri we want integration ni thome taru nini ndiri guoya wa andu na president oka haje ne ogakero ngwaria tu ne nguririkana kwendetitwo riri KICC atethi gathomithie civic education iyo ni munene wakwa na ni ndathire ngirwo itagwo ad hoc meeting ya 15 minutes godamera nikindireka field and I did wow na abunge atia central we wika ni matukanite koguo ni githungu na ni ndakiaririe riu nikio ndiga atiriri empower mwana waku riu aciaria ni ndirona mena muoyo tondu ni twaruta ciana ciao ciana ni irakena mena TV haria ukihiuka hiuka uguo kiruta wira waku no marakuona ukimwita ritwa riake no arakena ciana ici riu tucihe muoyo tondu he mundu ranjirire ciana ici ni ciikaga silent killing okay ngirakara iyo ri andu marakaraga na God forbid dikana kinye hau mundu arakara turaigua nake ni maroya mukwa makeita uyu to ndehota kuya mukwa ica ara iguru kwiita ri ambagia meciria makamwira riu ndikuria ndaga kuria ni ngukua na nima tondu meciria mao ni ma operataga ni mara ukio njete kirimu giki utindaga ha ukirira kirimu giki ona ni utuma njage kuheo itio itura wanyumire ku ni ta korogwo no wandogire mutharaba ni waritoha icio nicio zigo iria ciari zo makona cio riu ngwenda kuga atiriri ciana ici turairwo tuciathagiriri maundu mega niguo na ni mekwambia healing process nginya hindi ria Ngai agakurathima ni undu wa mwana uriku ucio turonirio ka video handu hangi mwana ucio aciaritwo ena mutwe twita hydrocephalus ni mutwe munene piu ukoragwo na mai na mai mau ni mahinyiriirie brains na ni maturagwo ni mutwe riu ndagitari anyitaga agagwikira kamuberethi kangi twita chan gakekirwo gagokanda gaitira mai mau kou ukamaiguta na waste product yaku mathugumo na kana kau turonirio video kuma gaciarwo uria muthuri ucio ambite kuria Ngai wa njiko uniki na process iyo yothe uria twaranite na mwana uyu umuthi uti mwana munene no at least ni undu ni amufuatiriire ri kana gaka riu ni karatengera naugaga kana riu ne ge handu akiraga kona twena twana tungi mwana wa thiko ithatu ni njaribu ku smile niguo ona ko ndamenya karasimairira ki nona akiraga smile nona akira riu aura akura ningi ukona ni wa mwika kaundu ni atheka wa mwika kaundu ni ara respond mwana ndathekaga ndari na smile ndari ni atia riu kugwa ciario makoragwo na umemenete no ni nguga tungata mwana waku ona wetwo maritwa tona ithu community ni twikuhinyaniria muno ona twacariria itumi nganjia kuga ni ruracio tatwarire ni kirumia ngawekire anga ni atia guthiaga mau mothe reke tuhinge matu gwetherera kirira na kuria kiri tumena gutukamenwo nginya ni kanitha Jane kanitha watwara mwana wina autism ni twi mwana wina autism ndangikiririria agitiini na ukonaga ringi mundu utaramenya ni autism agigukunya ndugacoke ukana mwana ukanitha ni aragia ari angi tondu kwa mwana wina autism hangi hurujanitie nginya ciothe
thimå ici ciothe cingä o kå rä u å kona akerwo nä mwana å rerete no tå rä ka na mwana å cio akioneka aingä autism akoragwo mationekaga onekage sawa we wä må ciari no amenyage na autism no niä ngä rora mwana waku ndä rona nä å remi kwanja makoraru meke nä ameke 3 4 5 mwana å cio nä å remi nä karemi kä hä remi må no gä tirä ka tå ikare na thayå no we wä må ciari nä å ramenya nä må rimå it's a condition he må ciari wanjärire aiguire hemurated må no athiäte na mwana mwana ndiå nä gatwaheirwo nä ciana no ciana nä kuma na hau njarie ndwiti agä tuä ka haipa okire kanitha harä a mbere akä hurunjania mahåa ona akunyirwo hä ndä ona ndegå twarwo nakå agä kunywa å guo akä rwo we rä u mwana å waku nä atororokia na må ciari å cio no nä ahotire kå å penera rä u koguo nä tå heo peace å kaå njå rie thä na wa mwana wakwa kahora tondå we nä å kuona nä å remi no hena gathä na na tondå we ciaku itihä tå kä ire hau rä tiga kuona mwana å yå nä å remi na angä ao magambia gå kwä ra tå thi kwa mahoya nä njå kå ndå mwana å yå angä thiä ahoerwo ona mahoya nä mega no å gakora må ndå å cio tondå ndara understand rä arareka å tindä å gä thiå rå rå kia mwana waku kwa mahoya handå ho tware mwana thibitarä amwe mathiaga mahoya aingä nginya kwaganga angä magacaria nginya kwago må kerwo nä rå racio å kagå ra mbå ri å gatwara njåri å gatwara indo iria ingä ciothe å kerwo ngå kå ya mburaki na white gå tirä å ndå må ciari å cio atageragia thibitarä ona å kä må hoyagä ra rä ambå thiä thibitarä no number 1 na ndagĩtarĩ rĩu nĩ ndĩrakena macini nĩ ciũkĩte advance koguo rĩu mwana nyonaga tondũ ndakwĩra ndĩna mwana wa mĩaka 9 kuma aciarwo aroragwo kuma rwara rwa kũgũrũ nginya rũcuĩrĩ rwa mũtwe koguo akarorwo kerwo oko hena gathĩna gakamenyeka tene na rĩu njuge ndagĩtarĩ nĩ marageria mũno ti ndagĩtarĩ arĩa twarĩ nao atene na rĩu tondũ twĩna macini nĩ marathi makĩadvancaga ũndũ ũcio ũngĩ Jane nĩ twarĩte mau mangĩ mothe niĩ ngwĩrire ndĩ Wangari ndiahikire andũ aitũ aciari aitũ ciana cia ihĩĩ nĩ tũĩ nĩ kacha ona Bibilia-inĩ ciana nĩ ciaruaga ciana itiraruithio iria ina mawathe thaa ici no nguorotere ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na nĩ tũraorganize ũrĩa megũtwarwo handũ special matigĩthiĩ kũrĩa yangĩ rĩu matigũgĩthiĩ no nĩ wega ũ consult na ndagĩtarĩ ndĩrori mũciari ũmwe atĩrĩrĩ mwana wa mũirĩtu tondũ niĩ rĩu ndagĩkũria ndĩ mwana wa mũirĩtu rĩ Ngai ndaugire tondũ ndĩ mũirĩtu he biungo imwe kana maũndũ mamwe atekũhe mĩaka yakinya marĩkire mothe marĩa mũtumia onaga marĩa mambagia rĩu kuoguo rĩ haha hatirĩ sorry nake wa kahĩĩ nĩkĩ twamweherei maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ kũgerio ũcio nĩ ũndũ ũmwe namba 2 ũndũ kuona andũ aingĩ either matahikanĩti kana matahikĩte twĩtigagĩra kĩndũ kĩngĩ we wĩ Jane nĩ ũciarĩte hihi ciana cia ihĩĩ na nĩ ndĩ Wangari ndĩ mwana wa mũirĩtu mwanake waku angiuga biu ndĩrenda kũhiki Wangari wĩrwo thiĩ ũrehe Wangari ũcio tũmuone rĩu kĩhiko kĩhanire tarĩ gĩa community atĩ Wangari angahana nĩ ũrona ũrĩa mũgonyokani anga nĩ ũrona ũrĩa ĩhana na makagweta marĩtwa moru mũno kĩhiko kĩhanire tarĩ gĩa community kana physical appearance tarĩyo kĩhiko okorwo ndirĩ mwerũ na mũngĩre ndirĩ mũirĩtu mwerũ okorwo ndirĩ njuĩrĩ nene na mũngĩre ndirĩ mũndũ wĩna njuĩrĩ nene okorwo rĩngĩ ndĩranjaragia tani njaragia na kĩmwario gĩtungu na no ko mwendaga kwanyu kũhikio tũcapurano mũkauga ũcio ndagoke gwitũ nĩ tũtigei mũtugo ũcio tondũ rĩrĩ ndariririe kanitha-inĩ ĩmwe itekũgweta nĩ ĩrĩkũ ngĩthiĩ ngĩmoria tondũ nĩ mwagiria tũhikio nĩ anake anyu rĩ koza ndori mũtumia wa mũtungatĩri ũina kĩka mwana ũyũ ndĩnake nĩ wa mũrũme atakĩũĩ niĩ njugaga nĩ wa mũthuri wene no ndirĩ ndauga nĩ wau ũtakĩũĩ nĩ wau Jane tokona nĩ wa ũrĩa waku tokorwo ũgĩtĩaga tokorwo nĩ wa Cege njemanie na kana kaiyana Cege ndũgakĩmake no korwo ti wa Cege tondũ ndagĩtagwo Cege mwana mũciare ndateagwo na ndagĩtagwo Cege ndetagwo Cege nĩndakĩigua thayũ ndagĩtagwo Cege rĩu nĩ kuga ngugaga atĩrĩrĩ tũngĩhika rĩ we could be twĩ wife material na no korwo rĩngĩ no korwo nĩ ngũkirĩrĩria rĩngĩ na tondũ he mũcemanio twathiaga na Mundi Awori wa disability na Mundi Awori eraga andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ yarĩ national chairman wa IPDK ameraga tekai ũguo airĩtu aya na anake aya mandĩkei mawĩra gĩtũmi niĩ okorwo ndaikara wabici thĩ ũguo ndirĩ na mwerero maithe ndũgũtinda ũkĩriũnga Jane ũnjĩrire mathaa mangĩ ũkumĩte na gũkũ kũnyua cai ngũragia niĩ nĩ nginyire kanitha-inĩ we wĩkũ
no we riu ningi ukire ndiguikara thi handi kwamba kuma by the way na tokire ni nyumite baita ta batatu we uri ha tari na ni ri nguikara ha nginya ndiki uria ngwendaga niguo aikaga andikagia andu aya tondu andu aya maikara thi na nä tumagwo opportunity he handå rathire kå ri wä ra ndikågweta tondå nä gwitå ngä thiä kå ria wä ra rä u nä ndä ndä graduate na ndathi kå ri wä ra na maratathi no må ndå ra ndathire kå ria wä ra nä handå hahingå rä two herwo ndikågweta nä ha ndagweta nä mekå menya må no no ndathire å guo ngä å rio å rä å kaga atä ngarigwo kangä å ka kå ri wä ra ngå kä te atä no å kå ndehete rä u nona rä mwe å rori kä å ria kä na nja wanyuma wira na riu ri ngeni ta ndorogo na undu ri riu ria ndari kairitu ri ndi reception ya handu uguo na uranyona nginya haha oko ndurakienda andu makione maguru ri ndi anjikaire thi ri ndire muiritu mwega ndi reception wi mwega muno na riu niki muragituma mawira no kwaga kumenya na nikio twira gibindi giki kia mumbira wa mwanya nigetha tuthie tukimaerimishaga na tuthie tukimabundithagia na ni wa mabundithia muno na wa mera maundu maingi ona no nguthi na mbere kumera maundu maingi nigetha mathie makimenyaga ati mumbira wa mwanya it's a blessing taru we opportunity cia kunyingi ugite ni undu wa uria uri koguo nikio twina gibindi giki nigetha tuhote kumeretha kahora ringi na ringi kumaririkania we wina mwana wina wathe tiga kumuhitha we wina wathe waciarirwo kikora ukimenya wina wathe tiga kuimena no wiki undu you can be somebody in this country kana no wiki undu ona no utuike ta wa nominated MCA ena home ena maundu mangiekaga ni mundu ra drive gari yake ni mundu wina maundu make na ciana ciake na family yake ona we no uke uguo kugo tiga kwimena bora tu ujiamini na ukue focus in life no menye kiria wendete we atwirire we single by choice by the way da host mundu o matingo matingo okay ni moka masingo no gakora ni situation ukigwa mundu ni akwiraga ni ngigia mundu no nyende mundu kana ndina mundu no single by choice oh I'm blessed single by choice niä njä nä ndoritio nä må gä thi ahikie na ndoritio nä må karinjini no må gä kå yå wa kå hikia rä a ndarä kairä tu hatiarä no anake akwenda gå ka mathå kä ri maica nani acio ndamera kando å kakwä ra tene arakwenda mwanake kana å rä kå mwanake å må gä kå yå å cio ndakienda wotu kå mwe nä egå kwä ra direct å cio å ngä kanona må ndå å ragä å kaga gatuma-inä å guo eithaithä te ndakonwo nä andå arä angä rä å cio må ngä aranä ria mwä rane atä ucio kwendaga na nduma nä ndä raga andå aingä må no nä å horo wa nduma ndikwenda nyenda må thenya nä getha rä u ndue itua rä akwa kana nä tå gå twarana kana tå tigå twara ĩni tondå nduma rä ndä rä macå ngä rä ro mega å kaga peupe å ka å theri-inä å ka å theri-inä ĩni rä u koguo rä nä guo ndakwä ra kabira icio ingä tå reta gä thina karĩnjini o matiå kiugo disability matiå na nikio ndakwira nie ko ni ndahikirie umuthi ngihikite gwa kabira na kiria kiagiririe hikie kwaca kwa ucio retwo mu karinjini okay hakiri na issues na ri mundu munene ge thirikari na okay riu riri aririria mwendaga no riu tondu ni munene we munene wa kuiguika ndukwenda no ni atiriri akiaria rugano rwake no twaikarire thi na ndio menya ni ndaima cukuru college koguo ndikana kanini wa ndio ni advantage arandikira ndi na wira wake koguo ni arie kiria araria thie kuria ndirathi augaga mutumia wake ari mumiru akiura gitiga twana tutu riu tondu riu guo kuringa riu na wacio ciana nuona ni mumiru no ni mukarinjini ciana ni cia ithe riu anjiraga ciana gutwara boarding nie hikio na nguriwa mugunda na njiko maundu mothe nduike home manager na njigirwo business ni wangari ngiuga hapana ena ningi kana rakara njure ndige mwana ni tu wakwa ngutiga ciakwa ni ciakwa ini sawa thank you mwiroreri na kamwira ngutinie ri nigetha njugire mwiroreri tu uhoro ri ni turi ta mugeni witu ringi na hindi ingi tukimita tondu muthi ni wamenya rugano rwa keri hindi iyo ingi ni tukumwita tuke twariririe maundu macio waigua akiaririria hindi igakorwo tugicokia ciuria cianyu tukiaria maundu maingi tondu njui na ciuria nyingi muno kuringana na uria aratwariria ungienda kuigua kuguo ni tukamwita ni nda promise tutamuita akuje tena twarie rugano rwake ni twamenya kuguo tugakorwo tugicokia ciuria ihinda riu ritakinyite ri tera miroreri witu bye haya mbere ya njugite kwa heri ni ndauga ni turi na muci wa ciana iria ina cerebral palsy iria tungiuga ni sifia ni kuga ndangĩthi thukuru na ndangĩkĩra ona atia na ungienda kurehe ciana icio ni namba yakwa njukaga ndihithaga namba yakwa ni 0725824591 nigucokera ringi
25824591 ungihura ni ngumiamukira ciana ici ni tucigite wega no uke gucera no uhurire mathaa mothe ungiona ndinoya na wone ni muthenya itha ndi mucemanio kana hihi ni ndiratwarithi ngari tondu ndi mumbira wa mwanya ngari yakwa etwaragwo na moko meri riu koguo hatire handu ingihota kuoya thimu riu koguo ni kuga ndeiga ciana ici ni tucioyaga na ti cia githunguri icika o haria hothe uri Kenya rehe mwana uyu tuguikarire nake na yothi ugathukume bata no tutwarane tondu ni monagwo ni ndagitari kuu na ni mariaga irio diet njega na ni makagirwo maundu maria matangihota kwikira kwoguo ni ndaigua ni wega mwiroreri nie ndi mundu umwe utetagira ihoto cia andu aria mena mawathe na gwitu ni githunguri na ni njugaga no ko ndagire na wathe nigetha nduike kanua ga kwaririria ucio ungi utareyaririria kwoguo rera mwana ucio waku wina wathe ndui gitumi kiria giatumire Ngai eke uguo na nie ni njugaga mucio wothe wina mwana wina wathe angitungatwo wega araika Ngai ni maceraga no kuona wacenjio rimu kwoguo wathe ukaga na irathimo tiga kuona wathe tari kirumi kana kiundu kingi kiritu kana kiuru kwoguo reke tukorwo tugitungata ciana ici community kanitha andu aria othe turathie tigai ningi gutuiguira tha nene kwi angi me sympathy itahana ati ru wa ngora ngithio kahora ona ni waigua to ngihurio rimwe ungue nginyange kuria nguthiaga kaba nginjuria winyihitie ukwenda nguteithia atia kwoguo ri tiga guka urugite tu ana conclusion to ringi conclusion yaku ya utakorwo ni ya kuhitiria ni ndakena muno ni kuheo kanya kau na ndoka ringi ona ni ngamuthomithia wathe niki ndimuthomithie wathe itiganite uria ciukaga na kindu tuta rehabilitation na management ya wathe na Ngai witu amwike wega mutigwo na thayu thengio muno muoka githunguri uri wa Ngare wa MCA Thengio muno mwiroreri wa tafarira itu twendete ya mumbire wa mwanya ni twakinya muico na nikio ikereka ria muico ria gatatu na ngakena niwe watwirorera na we watwandikira na nguririkanagia ringi maritwa makone Councillor Jane ngoragwo Nairobi town CBD office tukoragwo ngoragwo under Universal Health Clinic tukoragwo under Dr. Kiara kuniko ngona office ya counseling na twina outpatient koguo murimo wothe kana ndu wothe consultation yeyote ukuje uongee na Dr. Kiara ni eguguthondeka na Ngai ni ukurathima na wenda counseling we mwana waku in this month ya April twina offer cia students aria marenda counseling kwoguo we korwo ni we mwana urenda counseling student tuko na offer still inaendelea kwa hii month ya April ihinda riri mahingite skuru for more information uhorere 0720 079764 iyo ni ya counseling kana kumenya uhoro wa thibitari ukatwaranirie na ithui na tukirikia mweri uyu wa April ni ndirenda gugwitira githomo kia monthly kiria giukaga o Friday ya mbere ya mweri every first Friday of the month ino iraka mweri igiri kugo ni ndagwitira mweri igiri Theophilus ya Njathaini ni tukoragwo na monthly prayers na it's very powerful ikoragwo njega ni tuonete Ngai agika maundu maingi kuhitukira githomo kiu kugo nani ni nguya mweke uyu go invite na ni ngoragwo kuona ni ndienda gutira because it's a very powerful githomo very powerful na Ngai ni atwaragiria na tukona maundu mega kugo onawe ita tell a friend to tell a friend tukorane mweri igiri kuria Theophilus Church Njathaini githomo kia monthly prayers na every month Friday ya mbere nikuo tukoranaga thengio muno ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kwenda gucokia ngatho cia mwanya kuri management yothe ya Murata wa Ngai TV na Theophilus TV tongoretio ni our director Bishop John Githire thengio muno ni gundu wa gutwihokera tafarira eno na ni thengio muno ni gutuhe kanya gaka nigetha tuhote kwaririria kana kwariria andu othe mahitukagira mawathe kana na mawathe Ngai akurathime muno wa director ni tukwendete muno ni tondu ni ukoragwo ni tunyitagirira and may God bless you and bless you and bless you ngenda gucokia ngatho kuri inyuothe mafans ni ndimugwetire haria maiga ndimugwetaga ni ndimugwetire Ngai amurathime inyua online inyue physical inyua TV o kuria guothe utwirораgira Ngai akurathime njokie ngatho kuri my producer na aria makoragwo behind the camera ni tondu nie ingiuka haha njarie he maundu matangithi wega no ri nio mahotaga kumenya mitambo uria rathi wega na iragukinyira wega Ngai amurathime muri andu afata till tuonane next Saturday. God loves you. Bye bye.
Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Theophilus TV Murata.